wa Njoroge. Kurokire itu ria kiha itura-ini ria Cap na Det kuria Berugut kaunti-ini ya Kericho thutha wa andu atatu a family imwe gukwira mutino-ini wa mwaki ndeto makire icugite aria makuire ni cucu wa ukuru wa miaka 80, mwari wa miaka 52 na muiritu wa wira wa miaka 19. Aikari moigite mokiririo ni mururumo munene wa mututhuko wa mutongi wa gas uria ucungireire mwaki uria ucokire gutamba nyumba-ini ithatu cia family iyo. Miri yao ni irikite guthamirio mocarini ya thibitari wa Kericho riria uthuthuria wa kiumo kia mwaki ucio wambikitwo. Mutongoria wa bururi William Ruto ni arokire gutongoria rumiriri kiama kiria kirathana kia UDA kunyita itemi hari ithurano cia atongoria a kiama kiu matura-ini. President acukeire kura yake thukuru-ini wa muthingi wa Koilel gicigo-ini kia Aina Kapkoi kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu. Ithurano icio iratabanio kaunti-ini 20 cia itaro cia Mount Kenya na kuria Rift Valley. Mwandiki witu Sam Njuguna ari na uhoro uyu makiria. Iceceni-ini 12,800 thiini wa kaunti 20 mihango ya guthura atongoria a kiama kiria kirathana kia UDA ithiete na mbere na kunyita thinga. Muthi wa ira muikariri giti wa bodi ya ithurano kiama-ini giki niwe Anthony Mwaura ni arereire amemba a kiama kiu mihango ya ithurano icio igakorwo iri ya uma na waragania na iria irathingatithia demokrasi. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto uria niwe mutongoria wa kiama giki ni gatagati-ini ka atongoria karu aria marikitie guikia kura na akiaria thutha wa guikia kura yake thukuru-ini wa muthingi wa Koilel kaunti-ini ya Uasin Gishu. Ruto augite ithurano icio ni cionanitie wihokeku thiini wa kiama kiu na kuhe muingi mweke wa gwithurira atongoria ao matura-ini. Oroho president no atugiritie aria meyumiritie kuhitahitanira iturwa itiganite kiama-ini kiu, akiuga ikinya riu ni rionanitie wihokeku wa amemba kiama kiu na mithingi iria kiama kiu gikoretwo gigitwarithia na mbere guku bururi-ini makiria wa kwarahura utonga wa bururi kuma haria thi guthii nginyagia gacumbiri kana niguo bottom up. Ni mihango na itugiritio ni atongoria matiganite guothe bururi-ini. Kwa majina ni Dorcas Gadhere, nominated MCA hapa Nakuru Town East. Kuna kituo hapa jirani cha Langalanga Primary, hakuna station pale na kuna wapiga kura pale. Hamwe na atongoria gia kiama giki na aria marikitie guikia kura ni mubunge wa gicigo gia Kapseret Oscar Sudi uria tugiritie mihango iyo akiuga thiete na mbere na guthaganio gutari na ngahiha oro ciothe. Tuanze kutengeneza chama na Coastal Country kwa sababu na uchaguzi unakuja next year mwezi wa 8 na ni vizuri kila mtu ajipange. Ihinda-ini o riu Sudi agiikia ritana kuri mbeu njithi kwiyumiria na kuyukia mieke ya utongoria bururi-ini makiria mehaririria-ini ma ithurano cia mwaka ukite. Kuna vijana wengi wako na ID lakini hawana kura. Kuna vijana wengi hawana ID na hawana kura. Hii ni wakati ya vijana. Ndio na kuri uguo ithurano ici no igumirwo ni mihinga thiini wa icigo itiganite kaunti-ini ya Kakamega. Amemba kiama giki thiini wa gicigo kia Mumia cia irathiro magicakayanikira maugite kuri na ciiko cia ungumania oro undu umwe na ukiruku wa mawatho ma ithurano. Giceceni-ini gia guikiria kura gia thukuru wa Mugambira Comprehensive amemba kiama giki ni marurunganire kuria mahamurithirie maabitha a ithurano makiuga kuri na maroro oro undu umwe na wagarari wa mawatho ma wikia wa kura. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Tuigire Nyandarua kuria rumiriri ya kiama kia UDA kaunti-ini iyo moigite mari na mwihoko kiama kiu ni gikahotana ithurano cia mwaka ukite. Mekwaragia magikira kana magikia kura ciao hari ithurano cia atongoria matura-ini kuria moigite kiama kiu kiri oro muoyo na mandaco maingi. Na mwena wa Karau kwina andu aingi raini-ini ona gutuika kuria mwena wa Kibeberi ni hindi andu marathie makiyumagiria o kahora. Ni Simon Ngure urarumanirira na mihango iyo kaunti-ini iyo. Cukuru-ini wa muthingi wa AC na Huruma Olkalawa amemba kiama kia UDA meyumiririe na njira nene. MCA wa Kwamurwa Stephen Muriithi akiuga mugaru na uria gukoretwo na muhuhu ati kiama kia UDA gitire na arumiriri ithurano icio ni kionereria ati kiama kiu kiri na hinya matura-ini. Marĩtwa njĩtagwo Stephen Muriithi, mheshimiwa thiini wa bunge ya Nyandarua. Nĩ ngwenda kuga atĩ arĩa mareciragia kiama thiini wa Nyandarua nĩ gĩkuo, nĩ maheni mao. Nĩ ngwenda meyonere atĩ andũ nĩ maumĩrĩte na njĩra nene mũno gũka gũthura atongoria ao aria me thiini wa kana aria ma apply nigetha marugame iturwa ngurani ngurani to turathura andu 7
kwina mumemba, kwina murimi, kwina religious leader, na kwina professional na ituru icio ingi. Ni wa Nyandarua County twina ithurano irathi na mbere thiini wa ituo 406 na gutire kundu ona kumwe gutarathurano muthenya wa umuthi ni tondu kwitukira kiama gitu ni korani na logistics cia kuigana ku make sure ati nyamu cia guthurana ni ikinyite station ciothe. Arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ kĩama kĩu nĩ gĩgakorwo gĩkĩiyũkia ũhotani mwaka wa 2027. Na kĩama gĩkĩ kĩa UDA kĩrerwo nĩ gĩkuno kĩ muoyo gũkũ Nyandarua na Olkalau kwanza tũkĩnyitĩrĩire na moko maitũ merĩ, tũkanyitĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩho, tũkanyitĩrĩra president witũ Ruto na Kindiki. Twĩna mwĩhoko kĩama gĩkĩ nĩ gĩkahota wona tweka ithurano ici, tondũ nĩ tũramenya nĩ ithurano cia ma na kĩhoto, nĩ tũramenya kĩama gĩkĩ nĩ gĩkahota. Kwa njĩtagwo Stephen Kuria na gũkũ kaingĩ njũkagira kama kiongozi Kushe. Kĩama gĩkĩ kĩna andũ anini aingĩ mũno kwanja tondũ niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa twarũgama nao iti mũthenya wa ũmũthĩ onao nĩ mbeũ njĩthĩ ta ithuĩ na twĩ aspirant atandatũ akia gĩtĩ kĩa mbeũ njĩthĩ. Kĩama gĩkĩ kĩrĩ okuo gĩtingĩharagana tondũ korwo nĩ kĩharaganire rĩ tũtingĩacindire kũrĩa mbere, no tondũ twacindire kũrĩa mbere rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩ okuo. Twajĩtagwo Rahabu Nyambura tũkire ithurano cia UDA na andũ marauga atĩ ithurano UDA nĩ thiru, reke tuge nĩkĩo tũkire gũthura arĩa mokire gũthurwo, nĩkĩo twĩ haha. Thurano icio ciratabanio na njĩra ya digital kaunti-inĩ 20. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ona kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩhang'o ya ithurano ĩyo no ĩrathiĩ na mbere hatarĩ na mĩhĩnga yothe, na mũgarũ na icigo ingĩ cia bũrũri kaunti-inĩ ĩyo kũrĩ na namba nene ya mũingĩ ũrĩa weyumĩrĩtie kũnyita itemi harĩ ithurano icio, na ithurano irahanĩka rĩrĩ gavana nĩ wa igũrũ makoretwo makĩng'ethanĩra na mũmbunge wa Ndia George Kariuki igũrũ no mũnene wa kĩama kĩu kaunti-inĩ ĩyo mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ mwena wa Kagio. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Mũrĩithi nenda kunyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ng'ang'a wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi, na toguo wakorwo gĩtaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo ithurano cia kĩama kĩa UDA irathi na mbere, na kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia thĩinĩ wa polling station ĩrĩa yũĩkaine ta CCM. Ĩno nĩ Kagio Catholic Church na kũrĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA marathiĩ na mbere na gũikia kura. Ũgĩtagwo atĩa na nĩ wakorwo ũkĩhĩtũkĩra process iria ciagĩrĩire? Njĩtagwo Samuel Nyeki na nĩ ndakena nĩ gũthurana kĩama kĩa UDA. Rĩu nĩ ndĩrona twathiĩ o wega mũno makĩria. Mũndũ ũrambĩrĩria atĩa? Ũrambĩrĩria ũkambĩrĩria chairman, wauma chairman ũgacoka ũthiĩ gwĩ chairman wa youth, na atumia maigana ũna tũramathura thĩinĩ wa kĩama-inĩ kĩu. Ũrekwo atĩ nĩkĩ ũrakorwo ũkĩheana nĩ kĩara kana nĩ kĩba? Tũraheana o kĩbandĩ, twaheana kĩbandĩ warĩkia gũthurana ũgacoka ũgekĩra arama kĩara. Wĩtagwo atĩa na ũikia kura? Njĩtagwo Kennedy Mwangi na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ gũgũtweka gĩthurano-inĩ kĩu, tondũ process ĩyo nĩ ĩrathiĩ wega, na ndambĩrĩria na chairman na hena youth chairman, hena disability, so ũgathura mũndũ ũrĩa we mwene ũkwenda gũthura. Mũndũ arĩkĩra ndagĩka cigana ũguo? Yes. Mũndũ arĩkĩra ndagĩka cigana? Mũndũ araikara ndagĩka nyingĩ nĩ ndagĩka kuma 5 nĩgetha ũkarĩkia. Okay, reke ngorwo ngĩtarĩria nĩ ũmwe wa ũrĩa araikithia kura kwa marĩtwa gwatana nĩkĩ kĩrakorwo kĩandĩka. Njĩtagwo Grace Gathoni. Kĩrĩa mũndũ arabatara no kĩbandĩ gĩaku original, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ aretio. Mũndũ agacoka agathuragwo na ũũ? Mũndũ agacoka agathura representatives arĩa arenda gũcagũra. Taba nĩ maigana? Ta? Aba nĩ maigana? Mũndũ atakĩrwo gũthura? Kwĩna iturwa mũgwanja. Okay, asante. Wewe nĩ wĩikia? Wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Mĩrĩ Nyawĩra, ndĩ wa Kagio na thuranagĩra CCM, na nĩ njũkire gĩthurano nĩguo tũthure grassroots cia UDA, na the process is going well, tondũ ũrathiĩ ũgathiĩ na kĩbandĩ, ũgathiĩ na kĩbandĩ ũkaroroka na wĩ system-inĩ, waroroka na wĩ system-inĩ andũ arĩa marathurwo marĩtwa me hau, ũgakirikia ũrĩa ũrenda, ũgathura andũ mũgwanja ũkarĩkia, then ũkahihinyaga gũ-complete, ũgakorwo nĩ warĩkia gĩthurano, ũkamaka ũkainũka. Asante, nĩ wakaigua Ng'ang'a wa Njoroge ũrĩa process ĩrakorwo ĩgĩthiĩ. Ũririkane gĩthurano gĩa kaunti ya Kirinyaga o ta ũguo tũkoretwo ngĩmwĩra gĩkoretwo kĩna mĩavu ĩrĩ, kuna arĩa marasapoti gavana wa kaunti ya Kirinyaga na kwĩna mangĩ marasapoti mũmbunge wa Ndia.
George Kariuki yani kwina miavwiri no ngithiruka ugu ningucemanitire mumbunge wa Ndia nimegukoro magitwira uria gukoro kana uria githurano kirathie nigucokere mwara gujiga studio kuma county ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi ni ngatho cia mwanya Johnson Mureithi Shesheni hakuhe nawe Tuthio kabine kuria maabitha utuiria ni mambikite uthuthuria kurumirira ikuo cia miruthi itandatu hamwe na nyoni ndia nyama 34 runyanjara-ini rwa nyamu rwa Amboseli kuria kaunti ya Kajiado horo makiria ugite nyamu icio irekwo kuria nyama cia ng'ombe mwena wa Kiteden mwaka-ini wa Kenya na Tanzania kuria Amboseli ni ndeto itigite ramatia nyanjara cia githaka na ciuria nyingi itari na anja ciagie muoroto wa aria mararehete matigari ma nyama icio cia ng'ombe yo irari na thumu na raia eri kuma bururi-ini turiganitie wa Tanzania ni mambite guthuthurio makirikana nio maria muthia kuonekana hakuhi na haria nyamu iyo irakwireire. Tuthie Uasin Gishu kuria thirikari ya kaunti iyo ni iranire gutogeria waragania ugai-ini wa ibanda cia kwenderia thoko-ini ya irio ya Eldoret. Gavana Jonathan B kana koti moja oigite onjoria aria mathamirio niguo kuhe mweke waki wa thoko yo miaka 3 mithiru nio mekwamba kuheo mweke wa mbere aritie riri mwaka wa thoko iyo werekeire kurika niguo kuhingurirwo mwiji gucokereria mihango ya biashara toria mwandiki witu Salome Marugi aratumenyithia. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B augite ati thoko iyo ya kiriu ni kuruta mieke mingi kuri ahuri biashara aingi na akongerera ati ona mbeu njithi ni makuheo mieke thoko-ini iyo niguo nao mahote kuerera miturire yao. Wafanyi biashara wote Eldoret waingia hapa ndani. Tunasema we will be very fair. Wakati tunarudisha watu hapa tuko na record ya wenye walikuwa hapa kabisa. Tuko na majina yao, tunajua wanakaa gani. Tutahakisha tunaanzia wa kwanza. Pia tutaanzia wa mama na vijana pia tunataka kuwapatia uwezo kufanya biashara. Stores tutawapatia vijana wetu hapa wao pia wajifundishe kwa wafanye biashara. Na mimi ninaheshimu wafanye biashara sana. Hau kabere atumia amwe kaunti-ini oro ino ni makoretwo magiikia ritana kuri thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kuruta mieke thoko-ini iyo kuri atumia aria matiganirie biashara ya kwendia njohi cia ibango niguo nao mahote kuona kurua kwiyethera hamwe na family ciao. Thirikari twamihoya iharakishe thoko ino itu ya Uasin Gishu nigetha atumia aria maregeire kuria kwendia njohi makinyuaga maume kuu moke tauni magie na undu marikaga koyona kindu gia kuria na mbeca cia kuriha nyumba na cia guthomithia ciana ciao. Na ndahoya thirikari atumia acio makirutwo kuu makaheo kagina. Ombi langu ningeambia serikali waharakishe hiyo soko ikaweza kukamilika na haraka na wakaweza kukumbuka hawa mama ambao wamekuwa katika biashara ya kupika pombe wakakuwa first priority ya kukumbukwa ndiposa wakaweza kujimudu kimaisha na kuwalea watoto wao. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Inoro Miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Shesheni hakuhe nawe Tutirihire Kiambu kuria thirikari no irathingitwo kugacirithia umenyereri barabara-ini niguo gutigirira barabara ciri na ikiro njega niguo kunyihia hathara ya mitino. Niritana ria uria wari munini wa gavana kaunti-ini iyo ndagitari Joyce Ngugi akiuga ni kihakuo na andu marahinga 40 ni makuite nduku cia mbere 10 cia mwaka uyu. Aritia akiheana uteithio wake kuri andu a family ya Joel Kabari itura-ini ria Ndondo kuria Gatundu ya muhuro iria andu ana ao makuire kurumirira mutino uria wahanekire kuria mwena wa Karai na Ivasha kiambirĩria-inĩ kia mwaka uyu mweru. Ni Honorable Joyce Wanjikwa Ngugi ni gukite guku gwitu Ndundu Gatundu ya muhuro kuria turirwo ni umwe witu katekist na family yake nigetha tucokae turi hamwe na tumaniririe turi hamwe tunyitanire rugendo ruru. Ndarehe ndumiriri yakwa ya macokaya na support yakwa na ndiri oho ndi mundu mutume ni gavana wa kaunti ya Kiambu na Bokimani wa Matangi akanjira ni aiguire uhoro uyu na kiha muno na makiria kumenya ati andu aya mahurukire maumite itura ria Kiambu. Akinjira tondu ni hindi mibango irathii na mbere njuke ndehe support yake inyitirire mibango iyo na hene ndumiriri yake kuri inyui hamwe na inyui kinya ndagika ya muthia na ni mugukorwo mukionana na mukinyitanira nya kuhurukia endwa aitu. Na ningienda kwariria thirikari itu ni tondu wigi mitino ya barabara ni tutwikite akurirwo ni endwa aitu muno barabara-ini na korwo thirikari igikia guoko kwao kuri maundu maria mangicenjeka macenjio tari barabara ya Nairobi na
Naivashari ĩngĩgĩa na nduokane njĩre twahota gũteithĩka hihi mĩtino ĩno ĩnyihanyihe. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Oriadwa igi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondu rĩu My Mobi nĩ agerithĩtio makĩria to gũkorwo hihi mwana nĩ mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ wĩyumĩria riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici ya HR agwĩkĩrĩre kĩrore nĩguo hetũkĩrio rũni rwaku. Kwa My Mobi we nĩwe ũrehetũkĩria ngombo kũgerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau na tathikĩrĩria haha gũtirĩ kuga payroll nĩ hinge mũthenya o wothe mathaa o mothe no ũkombe. My Mobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 20,000 marĩhi namo no ũrĩhe mbere na M-Pesa ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre oya thimũ o rĩu ũhũre *531#. My Mobi, now you are in control. Hora *531# o rĩu. Inoro Omuthenya wa Jumamothi shahada moja oginya 10 muthenya ni mwago wa gucina na ceceni ya Inoro Nyoks Wakata.
na moire tunagonia musere wa bishori atania ndehera zawadi onse siako sesire tiatende jizisumbua kimwerera akijireta kunyawira nĩ ithaa rĩa gũcina. Good afternoon. Nĩ tarĩki icio nĩ 10 mweri wa Januari, mũthenya nĩ wa Saturday. Niĩ njikarĩire gaturwa gaka o rĩngĩ handũ-inĩ ha Wamboi G nĩgetha tũcokererie January officially mũthenya wa mwambĩrĩrio. Nyox Wakata is my name. How are you doing? Saturday yaku ũrokire kũ, mũthire kũ, mwĩkũ, nĩ magongona marĩkũ mekwo mũthenya wa ũmũthĩ? O harĩa othe ũrĩ nĩndamenya rĩu andũ nĩ mahorerete, arĩa mauma mawĩra nĩ maumĩrire, rĩu na nĩĩtĩkĩra tũnyitanĩre nĩgetha tũtwarane nawe thĩinĩ wa gũcina. Etagwo Kakaman Duati akiuma thĩinĩ wa mĩtambo yaku ya Inoro FM gĩkwĩra nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana naniĩ o kumia rĩu ciande nginya thaa 10 ũmũthĩ. No rwĩmbo ũmũthĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda gũkorwo tũgĩka, tũgũkorwo tu o tũkeigua nyĩmbo mũthemba ta ũyũ. Jackie Jack Sama. Anisa murata wakwa
kama yetu twale ndogo yetwane kama buke mtandao keyoria netiwaki ya tungoro keikara ndeoni yeterera oaktiveti wendo anisa nimekuno kidetli anisa nengondete anisa ninakufil city anisa nengondete anisa tuka connected iwe anisa nengondete anisa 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 murata wako anisa nengondete anisa nina kufil sana asiti nangaiterio kama wawatiro jarwe ya marathoni cha uragira thimu ukahoria ndandika SMS nducokagia noka kwanyu ngetine ngetigera kĩhingo kĩandĩkĩtwo mbakari wacimania iyeretie ta Tanzania na kwanyu koirigĩtwo na thitima ũkatũchekiane anisa nĩngwendete anisa ũhaiũ warĩ rosi anisa nĩngwendete anisa ũhaningĩnjĩtĩke fianci nĩngwendete anisa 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 murata wakwa anisa nĩngwendete anisa no ũraigua koi geithania njororoko asante sana Maina ukiwa pale Ali Max geretie gũkũ-ini ũkarema gatonya Facebook igũrũ rĩaku CV ciakwa ngekĩra online browse intaneti wĩonere nĩndĩtĩkĩtie niĩ na ngeta anisa no getwo amaĩni naũra mbica wone anisa nĩngwendete anisa jakimena anisa kapupoa nĩngwendete anisa jakimena anisa maisha poa nĩngwendete anisa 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 murata wako anisa nĩngwendete anisa cha no ũraigua maca geithania gĩkomba chesa anisa anisa wewe nĩngwendete anisa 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 nĩngwendete anisa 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 nĩngwendete anisa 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 murata wakwa anisa nĩngwendete okay acheza sikia nani sikia Jackie Jackson superstars na nä njuä nä kå rä rwä mbo rå mwe rwendetwo må no nä arå me rwa Jackie Jackson å rä a
tugukorwo tugithakira gwataro miari othe marakorwo ni mari hafe kindu gigwitwa Fithi Kevin J oza undu gwitwa John Shegi. Asante sana, nimekuona pia unasema uko kwa mitambo kuria kwa Inoro FM thini wa TikTok. Magidonga Stars, how are you doing? Oyetago Anisa Jackie Jack Sama na nitogo thakira arumi othe aria makoragwo me responsible, arumi aria mendete family ciao, arumi aria maromboyagia the mundu gwetwo Geraldo woza ndakuona mundu gwetwo Mike request. We have to thank you very much. Kariman the Toms, asante sana. Delivery J kana ni Delvin J, asante sana. Committee Tiffany, asante sana. Roro, by the way, ni special dedication kuri arume othe aria makoragwo meetiketie mwanaume ambaye anajiaminia. Haya Takine kiragale mwenga igwatha, takine kiragale mwenga igwatha, nendo thina tamenya ni kore mundu menagwo tondu ena thina, tamenya kore umenagirwo tu ni tondu wokia. Kolionga bururi, hombea kone kolionga bururi, nedigaga maigama kolera kodie na jera nyonaga maike. Ende onege na maido mundu mothe ni agitonga. Arume, indekio na gone gayo thina wana gone arume. Otire mochotale moringeti wagoadena. Otire odenya koleana gesiko, otire odenya koleana gesiko, ne gyoanda ike mokera ganuarota na tema magadie weda. Makinya kiyotonga umagakoraya. Arume, indo ikiwa na gone gayo thina wona gone arume. Arume, ona koro kwena thina arume hatuwezeki. No raigua kama uangere hatuwezeki nani. Taniano matokaga no lere de dikoisi nekore marahengeza magadie gukoma rungu. Gemisia mwana tinyinge takirero madikoine. Ondoro mene alevera morito ya nesiali ne asiana siaka siambere akuwe madina mao. Otumia wake na siana nowe masodreiye. Arume, indo ikiwa na goni gayo dina wana goni arume. Arume, ona koro kwena dina arume hatuwezeki. Sio siri hatuwezeki. Arume ne amatora ya mesie.
tũragia mĩciĩ Ngai arĩ mbere kũrĩhĩra ciana bici wa-inĩ ya kũrĩa ndirinda igwe hau mũndũrũme kana wake ũkĩrĩte wa Red Cross Otana wake okireta wa Red Cross etagwo Jackie Jackson arome hatuwezeki Goshina. Mary Michael, how are you doing? Purity Nesta, God bless you. Jackie Muhambo, thank you so very much. Watu wote wa Kambiti Massive, tunawapenda especially now. Hede no maebe meru hete netureda kumwenyihiria nigetha mugaturirikanaga. Skia nani, skia. Chwa. Wakinyanya ururu. Ongaileria kama wawa jiro. Joga ya marathon. Chwa. Hare hothe ratwa mukirore, thank you so very much. Atukerekereria rwimbo rwa mundu gwetwo Jackie Sama, rwimbo rwetagwo rume atuwezeki no muthe twatheka ciake two back to back. Ni ndona waga itho wadakainde, thank you very much. Kimiri Gando ona trauga warume hatuwezeki Nyox, kindly request a part 1 na 2 aga na thoniwa wa 9. All right, kwisia ni ria gathoniwa wa 9 dina nyita riu kana rwa rwa gathoni ni gwendete Peter wa digital ado ya no atukania message yaku, thank you very much. Mwalimu Geteru ni dako na Rachel Jenga ne goshina turashina. Mwalimu Jagon, how are you doing my darling? Kanyaro wa Timboro wa pia we nimekuona na Kariuki Mushobe wa Gathambi, asante sana. Ona githua wako ino Michael Jogu wake veregwe nimekuona. Ona we urauga we hamwe nani mushirifundi wa Nduthi Emaela, hata wewe salimika sana. Ni tolo ne weekend ni ndiramenya kuria atumia megotinda makioria cioria igere muthuri ekomena gaka turatumira all the goat wives ni ndiramenya ni kamukenagia muno etagwo wa githire ni goshina. Maitho ĩkoma we, ũkĩigua thoni Susana kana rũkome nũkama
atia Susana saria bodyguard gino tino ya kwawe agaũikare hau weterere gũkie ũgĩũka wiki ũgũtuĩte ũgũkĩgĩrĩra bakwa nĩgwa kumagarie akĩoha wa mathanĩko ũrĩa karĩ ino mũthĩ ũkũrĩa mũciĩ we Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we nĩ ndari yaku gwetha wĩtĩage nayo ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we ũcio no tũmenyi kũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ hĩndĩ ĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stokingi na koseti Twireta gĩtheri gĩithinga Susana kĩrĩa gĩikagio ngũndino mwĩtũkĩri maringo itherũ ndũrĩoĩ no kũgwatĩria ũmũthĩ wĩkabasa rũciũ wĩrironi matukũ atatũ kwambĩra ciumia igĩrĩ nĩ ũrahikĩte tharũnika ningĩ ũrahikũkire Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we nĩ ndari yaku gwetha wĩtĩage nayo ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we ũcio no tũmenyi kũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ hĩndĩ ĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stokingi na koseti etagwo wa gĩthirĩ beautiful song I'm telling you arĩ thaa mũgwanja ndagĩka 49 mũciĩ nĩ wotugino tana gathoni nyoks how are you doing Rafael nĩndakwa na uta Doha Katalo uga locked salimia watu wasubukia sana nimewasalimia sana jogono wa Luthuri thank you so very much Maina Gideon Ijaragioshe Anko wa Nyaururu na yoga itheke John Ageshoke wa Mastor mwena wa Nyeri mko namna gani ateru raina atia nyoka virunero wa gĩthirĩ na ndare goaga wetagwo by the way no gũkahũre ndũgĩra and it's a beautiful song harĩa hothe ũrĩ rũu nĩmenyaga nĩ rwendetwo mũno nĩ atumia mbũri nĩruo tũkũmathakagĩra nĩ tondũ rĩngĩ nĩ waka message ũronire gathimũ ũrahũrĩirwo mũndũ onete akĩrora mzee na maitho mangĩ we maitho mahana like that like this ati atumia mbũri matiragũagũa gaka niĩ ndĩ head girl wa atumia mbũri ona ndũgĩra no tũgũkahũre ndũgecirie nĩ tũtoĩ Ekandekagia ndari ciene nĩ ũndũkĩ ũkĩmainagĩra maitho gũtarĩ thoni rũĩ ũtarutaga maitho gĩkoma we ũkĩigua thoni Susana kana rũkobe nũkamwĩra kumagarie ũtarĩ waigua nĩ ciro ndiroigaga nongerea maĩ na mũtu Zuru na kuona sana baba na tuma hato gethakara rume atuwezeki na nĩruo retetie mũthenya wa ira na congratulations baba huyo ni God oka ũcio no tũmenyi kũkahũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ hĩndĩ ĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stokingi na oya
tome niegũkahũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ hĩndĩ ĩyo ngũtaroreire Cindiria na stocking na koseti. I am telling you, how are you doing? Twatigia ndagĩka ingĩ orokenda ciehande thaa inyanya mũciĩ nĩ wotuginotana nĩ woete thimũ ũkaingĩra kwĩra gwa star 236 star 2 hash na nĩ tondũ wa mũrata thege thege. Konyita wega ta cokero guo waiga kana nĩ mũcumarĩ wakwa mwahatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio nĩ ndakena mũno nĩ kũmenya wanje waku ũkire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa na kobokobo tukanĩirwo ta ngui ũtu ndaria gũtheka ũkĩnjĩra ici nĩ iregete ũkakĩoyo mwarĩrie ndingĩtobora nyiki oniĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtĩire mũkaguo kamũiguithania gũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũnguaga wana Sonoka kiuganie hana mukwato olimone wakwa tondoro anejirite ciandwere menda-inĩ kĩa maitũ ciaugaga kimi na kuohoraga mũtego-inĩ wa ngwatia naguo irĩmwe kana merĩ mũkaguo na kũnyita na mũhiki tũgacora atĩ nĩ ndĩmu yakwa na tondũ nĩoĩndire andũ aya we agatwĩtĩkia korwo nĩ ndoyo kĩamĩkanagere mĩromo oniĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtĩirie mũkaguo kamũiguithania gũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana ũguo ũguo gua igatende niĩ ũraga thimũ gwaku na namba cia mũkaguo ndiciũĩ ũrĩa niki korwo nĩ ndoyo rĩnũmi tũgĩtheka nawe ingĩagũikiria iburi kanua njoke ingũre hapo sasa ũhenagia mũkaguo nĩ niĩ kuonetie njohi mũtangĩmwĩra ũhoro wa mũrĩa wĩnaki hĩndĩ ĩrĩa ũtainũkaga gwaku karara city mwĩre kũrĩa ũkomaga na mũraragana oniĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtĩirie mũkaguo kamũiguithania gũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana ũguaga wana Newton Network, asante sana. Jackie Muhambo na kuona. Martin Chosen, mamake Jaden, how are you doing? Asante sana. MJ, onawene da kuona web star, thank you. Valeji, come on. Ohenagia mũkaguo nĩ niĩ kuonetie njohi batangĩmwĩra ũhoro wa mũrĩa wĩnaki hĩndĩ ĩrĩa ũtainũkaga gwaku karara city mwĩre kũrĩa ũkomaga na mũraraga naũ oniĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo kamũiguithania gũtuaga mũrata nawe until I see your eyes. Still I had to try, yeah. Oh yes, let me get my words right and then approach you. Woman, I'll treat you like a man is supposed to. You'll never have to cry. Gakanika, all the royal, beautiful ladies. Royalty, I'm telling you. When they find a special someone,
She's royal, yeah, so royal, and I want her in my life. I never knew anyone so one of a kind. No, the way she moves to her own beat, she has the qualities of a queen. She's a queen. Ooh, ooh, what a natural beauty. No need no makeup to be a cutie. She's a queen. She's a queen. And when they ask what a good woman's made of, she's not afraid and ashamed of who she is. She's royal, yeah, so royal. And I need her in my life. I never knew anyone so one of a kind until the night that I seen her rise. My queen, so supreme. I can see it in her eyes, the way she smiles. Hey, yes, I know the king and queen crown, same time. So I'd never leave your side. Just stick with me through the trial times. Oh, and she says she no mind. Correct, I know good man is hard to find. And she can't about that giant line. That's why she has no ties at this time. Yeah, I know many men are trying, but she needs to be more than wine and dine, because she's royal, yeah, so royal, and I want her in my life. I never knew anyone so divine. The way she moves to her own beat, she has the qualities of a queen, so supreme. Ooh, ooh, what a natural beauty. No need no makeup to be a cutie. She's a queen, so supreme, yeah. And when they ask what a good woman's made of, she's not afraid and ashamed of who she is. She's royal, yeah, so royal, and I want her in my life. I never knew anyone so one of a kind. No, no, the way she moves to her own beat, she has the qualities of a queen. My Nubian queen. I am telling you, she's royal. Mitamani ya Inoro FM. Teturaba guthie break ona diugete odo, ona diri odo jugete. Kwera mimi Taras Riley. I'm telling you, she is royal. Kore adu wathera meko na TikTok live. Musibanduke mitamboni tunasija. Ni idhaa inyanya tuthomerwo mohoro na njira nguhi. Onoro ne inoro ohege. Sheshenia ondo ile wito. Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu. Nakai moge nemotare. Inoro, inoro, inoro FM. Inoro Miaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mĩhang'o ya ithurano cia kĩama kĩa UDA no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu hatarĩ na mĩhĩngo oro yothe,
na iceceni nyingĩ cia wĩkĩria wa kura. Mĩhang'o ĩyo nĩ ĩcereirwo kwambĩrĩria kumana na thĩna wa mũtambo wa gũtambũra aikia a kura. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ mwena wa Wanjigi kũrĩa Kabete tũnyitanĩre nake atũmenyithie ũrĩa maũndũ mahuana. Gĩkũnga: ũguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ atĩ mĩhang'o ya gũthura atongoria a kĩama kĩa UDA gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu no ĩratwarithio na mbere, ona gũtuĩka kuma kĩroko mĩhang'o ĩno nĩ ĩcerithĩirio kwa ihinda kumana na gũcerithĩrio gwa kodi ĩrĩa ĩkũhingũra kamacini karĩa karahũthĩka kana padi ĩrĩa ĩrahũthĩka gũkorwo ĩgĩthurithania gĩthurano gĩkĩ, na kuoguo kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩa ithurano icio cianjĩrĩria thutha wa thaa ithano, na kuoguo namba ya aikia a kura ĩkoretwo ĩnyihĩte mũno thĩinĩ wa icigo kana ceceni nyingĩ cia ũikĩria wa kura, na tiga arĩa mararũgama itĩ ici marakorwo makiuha na gũikĩrĩria kana kũhũrĩra amemba a kĩama gĩkĩ thimũ nĩguo makorwo makĩyumĩria gũka gũthurana. Ndĩraranĩria na amwe ao arĩa marĩkia gũthurana na nĩo megũtũhe mũhiano na matũhecorere mbica ya ithurano ici ũrĩa ihana. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩ thukuru-inĩ wa mũthingi kana thukuru wa mũthingi wa Wangigĩ, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete kana Wanjirũ wa Kang'ora. Kuma hĩndĩ ya njũkire rũcinĩ andũ nĩ megũkĩte, no makora kodi ndĩ ĩrakinya makĩamba gũthi, no nĩ megũtwĩrĩte no megũcoka na nĩtũrahopu no megũcoka. Niĩ gĩtĩ kĩrĩa ndĩrenda gĩkĩ gĩa microfinance nĩkĩo ndĩrenda gũthurwo, na nĩ njũĩ no gĩthurano nĩ gĩgũkorwo gĩkĩega na gĩthurano na waragania, ũguo nĩguo twetereire. Nĩ mũrahotete kũmobilize members othe a UDA ũmũthĩ maumĩre moke mũikĩrie kura? Nĩ tũrahotete kwĩra amwe arĩa tũronete no tũkũhũranagĩra nginya na thimũ na magagĩtũhe high hopes no megũka, koguo nĩ twĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na no tũrĩ ona itĩ. Na delay ici ciĩkuo ciokera rũcinĩ rĩ, mũrehoka cioka nĩkĩ kiti gĩgakinya na hihi ona kodi ĩyo getereirwo gĩgakinya? Aca matikuaga gũcoka tondũ mũthĩ nĩ Saturday, nĩ mũthenya mwega mũno, mũthenya ũrĩa andũ aingĩ matakoragwo me wĩra, nĩ twĩ no megũcoka. Niĩ njĩtagwo Nancy na nĩ tũrokire gũkũ rũcinĩ twakora andũ arĩa maroka cracks nĩ akinyu no kodi nĩ we taima nginyu, na andũ nĩ mokire rũcinĩ na macoka mainũka, no tũrahope nĩ megũcoka. Ũndũ ũrĩa tũkuga kĩama gĩkĩ kĩa UDA kĩgerie gĩũkage tene nĩ tondũ ũrĩa maracererwo aikia kura angĩ nĩ mathire wĩra, koguo namba no ĩnyihanyihe. Koguo nĩ tũrahoya kĩama kĩo kĩenyewe metĩkĩre gũkinyaga tene nĩguo aikia kura magakinya mahinda ma rũcinĩ na thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria. Ũguo nĩguo gũkĩhana thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Wangigĩ, na kwa ihinda rĩrĩ ngakĩona hihi kũrĩ na namba ya arũmĩrĩri arĩa marakorwo makiuhwo gũka gũikia kura maraingĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Tũigĩre Nyandarua kũrĩa arutani a gĩthomo kĩa andũ agima nĩkĩo ngũmbarũ kũrĩa kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia nĩ macakaĩte kwaga kwamũkĩra mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 7, maigĩtwo na thengia ya werutanĩri wao mũnene matikoretwo makĩrĩhwo, ũndũ ũrĩa mahatĩkĩte kuona marĩ na mabata ma kĩmũthingi ma kũhingia. Morĩtie thirikari kũmarĩha mbeca icio nĩguo kũmekĩra mayũ na kũmahotithia gũthiĩ na mbere na wĩra wao, ta ũrĩa Patrice Mbĩri aratũmenyithia. President aigirire kati niguo turihwo mbeca ici na niguo batigagĩkorwo na thĩna mũnene tondũ balance ĩno turĩhĩtwo ndĩona ta ĩkũra tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩtiranagĩra nayo. Arutani aya a gĩthomo kĩa andũ agima na arĩa ona thengia wa gũkorwo makĩruta wĩra mũritũ, kuona andũ agima nĩ marata gũthoma na kwandĩka kaunti-inĩ ya Nyandarua na Laikipia. Kĩaria mũciĩ-inĩ wa Nyahururu nĩ maugĩte atĩ makoretwo magĩthĩnĩka gwa kahinda kanene mũno ũndũ waigie marĩhi, kũrĩa maugĩte atĩ rĩu marorete mĩeri 7 kuma rĩrĩa magire kũrĩhwo, makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari nene kũmeciria na kũmarĩha mbeca ciao. Njĩtagwo Francis Kamande. Ithuĩ ta arutani a ngumbarũ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ wĩra tũkoragwo tũkĩruta tũtionete marĩhi maitũ na ũteithio wothe ũrĩa tũkoragwo tũgĩteithĩka tũkoretwo tũikĩtio kona-inĩ nginya nĩ thirikari.
riu twenda twicirio wega tondu gutiri undu uteithio twenaguo na tuhinyirikite muno miena-ini yo ti njira twenacio ona imwe tungikorwo tugiteithika nacio tondu hau niho tuonaga uteithio witu na riu turigitwo njira turahoya uteithio witu na haki itu riu turigitwo ndenda tugwika tondu nginya thabari iria tukorwo tugithi tuthiaga tukahuthira indo citu mbeca citu tukahuthira fare itu kila kitu okorwo turia kundu kundu tuthiaga kumwona nduthi kundu kuri muraihu muno indo ciothe cia kuhuthira material ciothe rithu turutagira mbeca citu muhuko twina ciana cia turare tukarigwo nginya njeria tungigera tuguteithio tungiteithika tukaga ni njitagwo Maina wa Kimani murutani wa adult education ukorwo marihite balance yatigarite ya ngiri 20 na ici ingi cia inyanya koguo igoka ngiri 28 iria matari maraturiha up to now mararia ihinda riri thina wa wagu wa irathi kana kwa guthomera githomo giki kia andu agima nikio adult education uthiete na mbere kwihirira kuria rimwe mathomagira rungu rwa miti na gukomboraga makanitha mathukuru ya arutwo mahinga ngiripota Inoro FM kuma mushini wa Nyahururu Jetago Patrice Simbili thaa inyanya iraitukia ndagika mugwanja ni kunduka na matemo mangi wona ciahanda thaa kenda njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ihinda rĩa back to school rĩu nĩ ikinyu na mũciari wothe endaga harĩa kũhonokia kĩndũ rĩrĩa aragũrĩra ciana ciake indo cia gũcoka thukuru. Naivas Supermarket rĩu ĩragũteithia kũhonokia budget ya gũcokia ciana ciaku thukuru na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari na nduthi na gũkinyĩria rĩu ngari 3 na nduthi 10 nĩ irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo. Nĩguo menye ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani na Naivas Supermarket ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tukĩhagaria. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondu riu My Mobi nĩ yagerithĩtio makĩria to gũkorwo hihi mwana nĩ mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ wĩyumĩria. Riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo, kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici ya HR agwĩkĩrĩre kĩrore nĩguo ũhetũkĩrio rũni rwaku. Kwa My Mobi we nĩwe ũrehetũkĩria ngombo kũgerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau. Na tathikĩrĩria haha gũtirĩ kuga payroll nĩ hinge muthenya o wothe mathaa o mothe no ukombe. My Mobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 20,000. Marĩhi namo no ũrĩhe mbere na M-Pesa ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre, oya thimũ o rĩu ũhũre *531#. My Mobi, now you are in control. Hũra *531# o rĩu. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Oshina. Toke
gwati no twendanire ireaga na mbugi ona kuri gwati no twendanire nienda rutiro kiaga-ini kia nguku ona weani ndokaga ngeitha nina mbuya igirwo okire ona ihenya wagikora nini ugikihimbiria mwendokirira ukimera nayo matigakũragĩre kendo waku ukimera nayo matigakũragĩre kendo waku enendo marĩ ngoro utendaga no ninge kiria kio mathino munyaka utiri utendaga no ninge kiria kio mathino munyaka arada kwambori diune kaga thondu yune kago iria njega ya igongona kwigwatene ani we agera bata kwigwatene ani kondigera ciana gathie na rume ndamenya kuri oragia ngiona wake mukia marime ndamenya kuri oragia ngiona wake mukia marime eni taruire kenga mwendo itare mai maneru otaro yo ale gutu ndamenya ruracio nyendacetie kwanyu na ngaguraria nimenyete kuna gikuyu muriithi ndagirimaga nimenyete kuna gikuyu muriithi ndagirimaga ngai cikaunjikite nicikinyonetie ati ndwanyendaga nienda kwirigiririe na ida na ithiru ria guturia maru ngitureria mundu uri na thakame tere ndirayo bae-bae-ani koja mbori na rua thie na wega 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 thie na wega nekwetha ngi ona koronike wanyendire kia inyangire mwegwitiriria wanyitire njohero kwihugura ngiono etie maitho kairetu torenda gukua wanyitire njohero kwihugura ngiono etie maitho kairetu torenda gukua ndekia gwako tundari yenyinoke nigutukire no tu kondo gitumagwo kinya nimirira tigana ngoro
Koroire amwende kiagwa kotundari kaire tunarenge inuke nimirira tigana Koroire amwende kiagwa kotundari kaire tunarenge inuke Na feel wanyu ni kwega ina ngovu oserie Kamau uria wa Beki Ambire gwetigira Ndũgakorwo wĩhitie ĩrĩa ĩumbaga rũharo ng'ondu igũrũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ o Kenya mũguĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ o Kenya mũguĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ ndekiagwo kotundari niĩ nyinũke nĩgũtukire no tukũ ndũgĩtumagwo Kenya nĩmĩrĩra tigana Koroire amwende kiagwo kotundari kaire tunarenge inuke nimirira tigana Koroire amwende kiagwo kotundari kaire tunarenge inuke Wakinya Gatundu aria githioro ithiria Kagia wa Njeri muno sambeki wangu sana wendo naguo nĩ bande Wanagia andũ na matiũaine ta gĩkwa na mũkũngũgũ ngĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ngĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ndekiagwo kotundari niĩ nyinũke nĩgũtukire no tukũ ndũgĩtumagwo Kenya nĩmĩrĩra tigana Koroire amwende kiagwo kotundari kaire tunarenge inuke nimirira tigana Koroire amwende kiagwo kotundari kaire tunarenge inuke Onaga tarĩ itherũ Tukiendana narora miaka yakwa na miaka yaku kairitu nĩ warika rĩa tene na gatururu na wewe wa ndinjito ngarigo tũkwaria irĩkũ nĩ warika rĩa tene na gatururu na wewe wa ndinjito ngarigo tũkwaria irĩkũ ndekiagwo kotundari niĩ nyinũke nĩgũtukire no tukũ ndũgĩtumagwo Kenya nĩmĩrĩra tigana Koroire amwende kiagwo kotundari kaire tunarenge inuke nimirira tigana Koroire amwende kiagwo kotundari kaire tunarenge inuke Inuke ayoroke sukuru Wahingũrĩire ngoro Kĩhorota wa mũndũ regaya rĩrĩa onatakirie gũkua ngĩmenya thĩna waku nĩ wa wendo na tondũ nĩ werirĩte kĩambo ngĩkũbatithia ngĩmenya thĩna waku nĩ wa wendo na tondũ nĩ werirĩte kĩambo ngĩkũbatithia ndekiagwo kotundari niĩ nyinũke nĩgũtukire no tukũ ndũgĩtumagwo Kenya nĩmĩrĩra tigana Koroire amwende kiagwo kotundari kaire tunarenge inuke nimirira tigana Koroire amwende kiagwo kotundari kaire tunarenge inuke Kathiaka wa Njeri ũthaithĩre ũyũ reke nyinũke Namenye kuoho atia mboe Wendo ndũkĩrĩ itherũ Torĩa kwerirwo nĩ tumumu na nĩ ũritagia mũndũ ne mũgima ngiraga ndagwĩciria gagatorongana ta mũndũ thondeketwo gũya karema ngiraga ndagwĩciria gagatorongana ta mũndũ thondeketwo gũya karema ndekiagwo kotundari niĩ nyinũke nĩgũtukire no tukũ ndũgĩtumagwo Kenya nĩmĩrĩra tigana
Koroire amwane kiagoko tundari kaire tunarenge inoke nimerera tigana. Koroire amwane kiagoko tundari kaire tunarenge inoke. Kiangogiria maithori tutigane vitekere kuinuka na rucio roke cukuru wendo wakwa ni waku ono thie kundehitire na maitu kairetu ndigagutiga wendo wakwa ni waku ono thie kundehitire na maitu kairetu ndigagutiga tekia guoko tundari nyenyinuke nigutukire no tu kundu gitumagwo kinya nimirira tigana. Koroire amwe tekia guoko tundari kaire tunarenge inoke nimirira tigana. Koroire amwe tekia guoko tundari kaire tunarenge inoke. Inoke Inoke Yeni Tutundo tumagwo Kenya No tuliona na kaire Angara ona muthuri murata Ena Karis Uria wa pipi Yeni Wanyuke na ngovu Motuli Wama fruits Kuria wangige Sana Etagwo John D akeigira ithaa ria gucina muthenya ni wa Saturday. How are you doing? Weekend yaku mweko mwikuria Kamakis mwe bypass ya mwena uriku andu a Naikuru. How are you doing? Andu a Nyeri ni turamutambura ni ngatho aria othe muratwamukira turi omuthe tugicina na gwa star 236 star 2 hash goko kwe mundu kuinukia kimanjika kia mbeca. Etagwo John D. Kiorondo ndakautia imaimia wanjokurira na ndamenya ti tugitigana tweranĩire irĩko cimurio wanjerire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya kwanyu njuke ngũiyĩre tũgatũranie cindiĩ nĩnjũĩ wega ndũgũ mũnyendi Tarago na makinya no thure ngoma na ngoro yothe ucio ũngĩkora kũingĩrĩire kana gatonyerera ciari aku wĩ makona ti wega tũikanie no atũmenie ndĩrute muoyo rĩu ndikagĩa na mũka ũciararaga gĩthiĩ na tungo wandaimĩkaga gacia kũimbũria na no agĩkora thiĩte kwanyu wĩtondũ arĩ kandũ a thumu mũrũrũ ona namenya matũkwĩhumbe mũrĩu ĩyo nĩ injĩra ya rũthũra ĩikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ Arĩa mbũri cirĩagĩra rĩrĩa cioka kũrĩa gacimambia na ũĩ wega ndĩkĩrĩa mũnyũ ndũkareke tũnũhe wendo tũũ nĩtwĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma
twena thakame ya mũriũ na twembete ya wendi wake twakĩre mũciandũme kwĩna gĩatũ kĩnyite gwaka rĩu tũinũke tũgatũranie tigana na andũ ndeto ciao ndaritinyaga ũngĩmetĩkia citinĩ wora ũgakoroge mũthingi witũ tondũ niĩ ndari nowe nyendete mekwaria na matũtigia hamwe cinjie Swear! Leta. Ana musene ae sitie umarire njarunduka mathikĩrĩrie ana musene ae sitie umarire njarunduka mathikĩrĩrie Inyanya dakika 28 muciĩ wa ũtũgĩ otana nĩ gũcina irĩtagwo Jokes wa Katara-inĩ hawa Mboiji ũrĩa wĩ kũrĩa mwena wa Maldives ti ũhoro bĩbĩ Ngai wakwa no arĩ ũkondanie arĩ thaa inyanya no wega tũthiĩte na mbere na gũcina harĩa hothe ũrĩ tũgĩkwĩra asante sana na tũraugire mwathiĩ handũ mwaigua nĩ cia John irainwo mũgatwĩta nĩgetha tũke tũine twĩ hamwe Waka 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 Ay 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 Bokui ne madegua gambugi Ora gero que ngara madangewa Ongaga nina komete ali moku Akoro ne vesukali ndikonywa Wagethie tusemanagerie bara Yendigo nikorero ciana ciakwa Wandae nituetiwa mũndũ ũmwe Wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Mwanĩki wa ndagĩtarĩ Ĩ ndagĩtarĩ nderu Esha wa Kongo Uingira goriri na buroni Kainda gire migweta ya njege Wiringa kundira thirumu yakwa Atene ngonunga gereria njoi Wagethie tusemanagerie bara Yendigo nĩngũrera ciana ciakwa Wandaĩ nĩtuetiwa mũndũ ũmwe Wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Shama shama Mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ nĩ waigua ndagĩtarĩ Njenga wa Kĩhanya wa kuma kũrĩa Thubukia
Santa. How are you? Welcome home, Daddy. Wagethie tusemanagerie bara. Niĩ ndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa. Wenda nĩ tuwe ti wa mũndũ ũmwe. Wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ. Wenda nĩ watuĩti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩrio na niĩ nguga kacha kaende John D wecemanagia bara rĩrĩa twatuĩka nĩ tũrona na nĩ gũcina tũracina handũ-inĩ wa Mboi G mũthenya nĩ wa Saturday. How are you doing? Thaa 8:34 nĩ ngatho harĩa hothe ũratwamũkĩra ũkĩrĩ na ndarũthĩrĩria ngona nake mũndũ gwĩtwo Mark Kamande Kioi harĩa hothe nake arĩ nĩ ũndũ wa gũcina onake tũngĩkorwo tũkĩigua rwĩmbo rwake rũmwe no kũigua maũndũ mega mũno no tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ tũrenda tũbeca tũnini rĩ nĩ ũkwenda mbeca kũrĩa kwa *236*2# gũkũ tũraugire nĩo maũndũ mothe marĩ tũrauga nĩ *236*2#. Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondũ rĩu MyMobi nĩ yagerithĩtio makĩria to gũkorwo hihi mwana nĩ mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ wĩyumĩria riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici ya HR agwĩkĩrĩre kĩrore nĩguo hetũkĩrio rũni rwaku. Kwa MyMobi we nĩwe ũrehetũkĩria ngombo kũgerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau na tathikĩrĩria haha gũtirĩ kuga payroll nĩ hinge mũthenya o wothe mathaa o mothe no ũkombe. MyMobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 20,000 marĩhi namo no ũrĩhe mbere na M-Pesa ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre oya thimũ o rĩu ũhũre *531#. MyMobi now you are in control. Hora *531# o rĩu. Oshina Kakakana isi behavior nesia mokara usionewe Kona gagoka buga wendoe Tiga kuigerera chomelea isi donyi Sia makaihana iria sia katana tuotoitho Na matomahana tamamwai mamwayorea Onanagio mwai wa madera
Sitiana tateto iria ngire kabatwarire andũ atũra ũburagĩra breathe in breathe out ndeto cienjera kabatwarire andũ atũra ũburagĩra breathe in breathe out ndeto cienjera ririkana tũgĩkumagaria airport tũrĩa andũ aingĩ athanyu mũmaina na mũkara na waingĩra ndege-inĩ mũkara akĩhĩmbĩria akĩnjĩra nĩarona kahũa takerua na waingĩra ndege-inĩ mũkara akĩhĩmbĩria akĩnjĩra nĩarona kahũa takerua gakakana ici behavior nĩ cia mũkara ũcio nĩwe konaga gagoka mbuga mbuga wendoe tiga kũigĩrĩra njomerea ici ndonyi cia makaihana iria cia katana tuo tũitho na matũ mahana ta mamwai mamwai ũrĩa ũnanagio mwai wa Mandera dura wito ganafane kũndehera mahiga ngarie wendoe mahiga nĩ marĩ potassium ĩyo nĩyo ĩtũmaga mwana amenye ndadi wendoe mahiga nĩ marĩ potassium ĩyo nĩyo ĩtũmaga mwana amenye ndadi mũthenya ũrĩa wakĩte kuĩte mathagiro wanjĩrire ikauti icio nĩ irio cia rũmeno tuko cio papa kio indo arekire ngome kuma hau yambĩrĩria gũkaria mahiga no tuko cio papa kio indo arekire ngome kuma hau yambĩrĩria gũkaria mahiga gakakana ici behavior nĩ cia mũkara ũcio nĩwe konaga gagoka mbuga mbuga wendoe tiga kũigĩrĩra njomerea ici ndonyi cia makaihana iria cia katana tuo tũitho na matũ mahana ta mamwai mamwai ũrĩa ũnanagio mwai wa Mandera Ng'ang'a Francis aya nĩa tindo hau ũkiugaga no tũhianoraga kotonaga nĩokaga na cidi cia macangi wathiĩ wĩra tũtigĩrie njaũ icio kimi kotonaga nĩokaga na cidi cia macangi wathiĩ wĩra tũtigĩrie njaũ icio kimi Amodhani ũcio inaga nyĩmbo cio mbĩmbĩ nĩtũmũĩ ndũkamwĩtĩkie nĩ kĩnua mbagĩ mũthenya ũcio ndateirwo gathubu nĩ kĩhaka kĩrakorea waki-inĩ wa Ng'ang'a bura njĩthi mũthenya ũcio ndateirwo gathubu nĩ kĩhaka kĩrakorea waki-inĩ wa Ng'ang'a bura njĩthi gakakana ici behavior nĩ cia mũkara ũcio nĩwe konaga gagoka mbuga mbuga wendoe tiga kũigĩrĩra njomerea ici ndonyi cia makaihana iria cia katana tuo tũitho na matũ mahana ta mamwai mamwai ũrĩa ũnanagio mwai wa Mandera mũkara aya nĩa akakana makĩayũrĩra tarĩ na njiko kĩmenyaga dadi wa mwana ũyũ no nyina ndianie ĩyoreiyũria tũgathimo icio mbeca ciragũtura hekũre mithi ndianie ĩyoreiyũria tũgathimo icio mbeca ciragũtura hekũre mithi akakana makĩayũrĩra tarĩ na njiko kĩmenyaga dadi
Mwathi wa mwana ũyũ no nyina ndianie Ĩore iũria tũgathimwo icio mbeca ciragũtura hengũre mithi ndianie Ĩore iũria tũgathimwo icio mbeca ciragũtura hengũre mithi gakakana Ici behavior nĩ cia mũkara ũcio nĩwe Konaga gagoka mbuga mbuga wendoe Igakũigĩrĩra chomerea ici ndonyi cia makaihana iria cia katana tuo tũitho Na matũ mahana ta ma mwai mamwai ũrĩa Ũnanagio mwai wa Mandera Nĩ ngatho cia mwanya tuthiĩte oro wega thaa 8:43 nake mũndũ wa G3 nĩ aracokire riko no kana mna this Joy wa Masharia Lumomo yoshia inagore Modongoshi wa inagonea Utiaria na kamwe kwe utereria Nyando ya mohiki agacema Ĩtagwo kanda ya kũrĩa G3 tureke ngwĩre cokete riko na bunjo ĩgoka ĩũnũrĩte ĩgacoka magomano-inĩ ma njĩra ndiramenya ĩrathomire karĩkũ rĩu ĩrenda gũtũtwara moja kwa moja back to the basics Gĩkũyũ thayũ Goshina Joy wa Masharia Lumomo yoshia inagore Modongoshi wa inagonea Utiaria na kamwe kwe utereria Nyando ya mohiki agacema Umuthi ũyũ nĩo mũnyonyi Mũcati ũgĩtuĩka kabaika Karoli gikare fashoni ngũkwĩra Umuthi ũyũ thutha no tũthiũ Wakwara indo nĩ akĩare wega Etemanie takia mũgũnda Namenye kũrĩo hwainĩ ateremwo Ainũke iromo ciake cinie Mĩcamani nĩ gwĩkenera Irabundũka hinge ciothe Nĩgũkaga gĩtakĩra irio korage Mwarĩ witũ nĩ ũkomereirio Waringo shokone thitima Mĩgambo kĩngĩneria ũĩ Tiangene hawo uteirie Nake mũka mũciaraire mũrango Njamba yokandĩka rarenja Enda kauro Ndakararaja Mũthuri Mĩbira na tia kĩharo Tithio ming'eni kũrĩ ciana Tũgeni kuona ciana nini thikũ ici makĩhua tene baluni Toni andũ nĩ maigire igoti Ithaka ciatuĩkire imamo Ona itoe mũno no njuge nĩ ũrathi ũrĩa werirwo atĩ nĩ ũkainga Nĩ ũrathi
Shanga toko Joy agoro na gekari Neko igane tenda macio na ihenya Ngathana cio ithima na hinya Mukwana magekua githori Kana mokinyere wa njamba Matoe kana shuma yayo egucetie Meshinyuagwo na mathaa Oka Etago Joy wa Masharia latest release ya muthenya wa mothe thaa thita cia muthenya hane orwarekererio rwiborogetwo Ndumo Mugoyo rwatukinyiria wega thaa kenda yatigia dakika 13 haria hothe okere gwire asante sana tunasema leo ni Saturday. Alex wa jamii Pishori salimika sana baba ndakuria no kukagea mundu kauga ndu federero gamena no tugakira kitu irorera tuthome bado meno iko vuta mifupa kama bado meno iko utakujalia ukishapoteza muda wako utakujalia ukishapoteza muda wako profite de l'occasion quand il est temps profite de l'occasion quand il est temps vous regretterez d'avoir perdu votre temps pour rien vous regretterez d'avoir perdu votre temps profitez de l'occasion quand il est temps profitez de l'occasion quand il est temps vous regretterez d'avoir perdu votre temps pour rien vous regretterez d'avoir perdu votre temps fikiria kama ungali bado kijana tengeneza maisha yako saidie jamii yako masiku miaka zinaenda hazitarudia masiku miaka zinaenda hazitarudi tena kwa hivyo chunga ndugu yako usipate wale wabaya kwa hivyo ewe ndugu yangu usipate wale Dagitare Irogo wa magego wa kuria Shine Dento mwena wa Jogoro na what you doing happy new year tutasija lakini tunavunja mifupa kama bado meno iko no geta meno ikue salama tafuta huyo punguza ulevi ndugu chunga jamii yako watateseka bure kwa ajili yako somesha mtoto shule apate elimu atafaidika kwa maisha yake vumilia ndugu maisha magumu dunia ni hivyo ndivyo ilivyo punguza ulevi ndugu chunga jamii yako watateseka bure kwa ajili yako somesha mtoto shule apate elimu atafaidika kwa maisha yake vumilia ndugu maisha magumu dunia ni hivyo ndivyo ilivyo mbona hiyo ingine ina scratch ama nijui imesikia daktari wa meno wameingia nego shina yesa wanyokso wakata *236*2#
uria twendaga tirwe rone rwarega guka uria gwendaga, but all the same, thank you so very much. Thaa inyanya nayo 52 ni kuga ndagika ni inyanya ciatigira o nigetha tukorwo tukihanda thaa kenda. Ndiramenya ng'ang'a wa Njoroge thagathagite muno nigetha atukorwo agiturehera anake mohoro maitu na njira ngui. Ni na nie tukorwo tutigitie ithaa o rimwe nigetha ona ithue maundu maitu makorwo magigicenjia haria hothe ukiri. Thank you so very much. Ni tukwirite cia mbeca farifari uria ungioya wona woya kanya gaka uingire kuria gwa star 236*2# guko ni kuo tugukorwo tugikunengereria kanya onawe utuike ati ni wakorwo ukiri na maundu maku makiagiriire. Ni undu haria hothe uri itikira we o kuingira thimu-ini yaku twauga ni star 236*2# oguo tu nigetha onawe ukorwo ugituika mbeca-ini. Riu January itindikitie andu maundu magatuika ati ni mamatindika uria gutari, nawe utuike ati ni we urakwama. Tiga gukwama sababu watu bado wanapata pesa. Koroga wa Wanjiku na nie ndigathambia. Mundu ni okethambite wakoni arenda twambiririe cafe. Muthie kuigana ni kuona maingi ni ndoimagarire thiete kiruguya na tiri undu nie ndathiaga gwika tigana kugeithia cabiki mwena ucio ndaingĩra-inĩ ngĩthiĩ tondũ ndarĩ o wiki ngĩcũthia mũkĩra ngĩona mwana mwega mũndũ mũreri no arĩ mũhunyũku na hunyũkĩte ũguo nĩ kwaga maguta niĩ ndigathambia mũndũ korwo nĩ ũranyenda ũkawe mũtheru jeni ndethambĩirie nginya gĩita guoya hunyo wa mũthira kĩona ndirĩ kĩene maina papa maragwa sana kemwĩra nĩ niĩ kũrũga wa Wanjiku na kĩakĩnjĩra tagwo Jeni Karĩmi twarora na kĩona ndarĩ ũndũ aregete ngoro ĩkĩnjĩraga kathi ũgethambĩrie aigire cabĩki twarie mũthenya ũngĩ tũkĩingĩra ngari tũrore Nairobi Jeni kũrera wega ta ndutura no kumbe nĩ thĩna wa mũtuĩte mwega niĩ ndigathambia mũndũ korwo nĩ ũranyenda ũkawe mũtheru Jeni ndethambĩirie nginya gĩita guoya hunyo wa mũthira kĩona ndirĩ kĩene wĩra nĩ wĩra ndatire aratakwa moke mone Jeni makĩrarama makiuga ndingĩkoguo tiga magua kĩoi wanyũmagĩrĩria akĩnjĩra wa maitũ mũndũ no maĩ nĩegũthera nĩũrithanirie Jeni agĩita guoya ngĩmũigĩra wĩra Jeni akĩgĩa mbia akĩambia kũnyonaga ta ikũmbĩ ituĩku na akĩambia kũruta ndwara ta kanyau niĩ ndigathambia mũndũ korwo nĩ ũranyenda ũkawe mũtheru Jeni ndethambĩirie nginya gĩita guoya hunyo wa mũthira kĩona ndirĩ kĩene Keruba sana mwana wa Esther maina wa Tubros Kĩmiti wa mũrĩu ũkawe mũtheru mwarimũ Kariũki Mũcũmbĩ ũkawe mũtheru nĩma kĩonje kĩrumaga mũhiũhĩria na kĩriganĩro nĩ ũgwati mũnene wanjagĩra bata tondũ ĩna riri wariganĩrwo no nĩ ũretaga mbamba kũigua ruo ngoro kũigua nĩwe Jeni gũtumũra kanua koiga ndiciragia ĩno menye wega kĩero nĩ kĩiraga ndigũtua ndũkai no akandĩria niĩ ndigathambia mũndũ korwo nĩ ũranyenda ũkawe mũtheru Jeni ndethambĩirie nginya gĩita guoya hunyo wa
no menyega quiero le keiraga digo tu atokai no akanderia ni epiga tapia mundu koro ni uranyenda ukavi mutheru jeni dema peiria kinya gitaguya unyo amuthira kiona dire kiende ekoroga wawajiko koroga wawajiko ekoroga wawajiko obuae obuake kemiri adato wakomondo aidania getia oende exhausta odapia mondo cha Ona niä ndauga ndigåthambia må ndå Nyox, how are you doing? Thakera kamwe ka Newton Courage nä Ritha akiwa Chicago, rumwe rwa Dietary eni nä Bale kutoka Jikaze, Gakui Kadara Tunda nä Felix Kiarie, thank you bro waja ndinathiä thigå kwa rä u thigå kå nä kå rire na nä yahatå kirwo rä u ke twambe tå thake rå ngä rwa mbå Solomon Kimani wanyina wa Addition ndä rwa nyambo kä na ngobu Nyox hai oi asinaga nä ashinaga asante sana hai Nyox amkevo kawairimo from Dondori gwa Kiongo Kamweyo well represented Karaoke wa Karano Dengaru wa Karadi nyina wa Faith we kuo muno onawe kudos thank you so very much wa macharia ni arathakire ate wa macharia ni oitia mugoyo iti nake ni acio wega ngweci riu nake ni athiete oro uria kwagiriire riu ni rwake rweru cua ruria rurekereirio muthenya wa umuthi na rurekereirio riu ni tondu wa me and you ate ndonyita cia kata ni Manyox wa Jaro Nikiri odongo kiuga githiji Saddam, how are you doing? Kumatuthuka ngema asante sana Nyandarua nikio gikuyu kiria akina we atire tureranire mwaka wa 2026 tiga gutua ate mweciriria waku niguo wa bata na tiga gutua tari we maundu muno ogima ni kureka mundu uria ungi akorwo na woni wake na woni wake oteo uguo we urenda gutua no gukorwo tiguo kuri we urenda gutua ati we nwe wina right ona mundu ucio ungi turaugire ena right mundu wothe ni aheo giteo giake bururi wothe ni witu mundu atue matua make muraithi cema guka digital wakia mutwira Kirinyaga Salimia Michael Ndegwa shosho wa Timbalada Duro wa Jogu Mukami wa Agege Wakotiunda Jathi Manda asante sana kure Ruby's Flyover jarahurira okatogo kiarahura Ketabe tuigwa boru ona nyene mwaruga tondu kai tukiarahurire thaa cigana reke tumutindanire na angundu gwetwo Ng'ang'a nigetha nake atutware mwe kwa nginya mohoro-ini maitu na ajira aguhi ari thaa kenda cia muthenya na kuona guko na kutire kuretikira tuge ni thaa kenda rake wa Kariuki wa Kiaru tararenda guthia thiete nwe wereire asa bohorere oro uguo tuge ningi ni cia kihanda thaa kenda aya mothe no maitu Noro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro Miaraho Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thukuru nyingĩ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a nĩ irandĩkithirie moimĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE marĩa mararekereirio mũthenya wa ira. Thukuru cia ndĩ na cia kĩmiceni nĩcio iratongoretie na gũtoria mathukuru marĩa marĩ ngumo ma gũkomwo. Joseph Wachira agĩtũmenyithia ciĩgiĩ moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩu.
tukiambia na thukuru wa Koinoko wa Muingi wa imwana na airetu wa Karega Kigumo kuri arutwo 182 maikarĩire kigerio kiu. Arutwo 124 ni marakinyĩtie grade ya C+ guthie na iguru, kuria eri marari na A-, 12 mena B+, 25 mena B rungie, 48 mena B ya kuruta, nao 41 mena C+. Na kwa maragwa thukuru-ini wa Kimiceni wa airetu wa Emmanuel Senior Secondary uria riu kuma mwaka uyu gukorwo ri wa anake na airetu mutaratara-ini wa Senior Secondary. Makiria ma nuthu ya arutwo ni marakinyitie grade ya C+ guthi na iguru. Airetu guku magika wega mathomo-ini ma sciences iria na hau kabere cionekaga gwikwo wega ni anake. Ongezeka kwa alama zao, kwa mfano kutoka mwaka ule uliopita na mtihani huu tumeongeza alama zetu kwa alama 1.5. Kwa hivyo ni watoto ambao wametufurahisha sana, tunaridhika na matokeo yao na wamefanya vizuri zaidi katika masomo ya kisayansi na pia katika masomo pia ya historia. Kiswahili pia kimefanya vizuri sana. Kwa hivyo ni watoto walioturidhisha. Rugamiriri wa thukuru uyu ugikuruhania maumirira macio na muthingi wa Gikristiano na gukorwo thukuru uyu raihiriirie inegene ria tauni. Erutaniria muno. Then our director onake ni ageretie muno tondu onake ni atuete support, akahe arimu support, akahe ciana support, gwakorwo guku thukuru maundu mothe ni marathie wega. Aikohe mwana na hau tondu ringi ni kwena challenge ciana ici gicagura pathways, magicagura pathway iria matendaga to matiari no menyo. Mwana ucio ka guku twina timu itu ya kuma guide mamaikarie thi mamenye mwana ucio kiria arenda we mwenye tondu no nginya twambie na mwana tucoke turoe mwana uyu capability yake ni iriku. Koguo riu hau mwana tukamuhe chance ya gucenjia eke kiria we arenda. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Anake 17 aria maihuragia matatu thitĩnji-inĩ ya Rongai kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado na maikĩtio ngono nĩ maobitha borithi gĩcigo-inĩ kĩu maracukĩrwo mahĩtia ma kũgucanĩria athii mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcangĩra indo cia athii gũtarũrangwo. Na komanda wa borithi mwena ũcio Benjamin Kiprono oigĩte matigwĩtĩkĩria ciĩko cia kwagagia athii gũtabanio mwena ũcio. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Video ĩno na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩyo ĩhotithĩtie maobitha a borithi a Rongai gũikia ngono imwana 17 na mwene ngari kũrũmĩrĩra kwagarara watho wa barabara, na oho athii gũkorwo magĩtetio nĩ kũgucanĩrio na macũngĩrĩra amwe ao kũiywo indo ciao. Kũringana na OCPD wa Rongai Benjamin Kiprono, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũthararia ũgitĩri wa mũingĩ. Na tuliweza chukua hatua ya haraka, wale vijana walikuwa wamehusika walishikwa, idadi ikiwa number of 17 touts walishikwa na leo wameweza kufikishwa mahakama. Wale walitikia makosa wamepigwa fine, each has been fined 15,000, na mwenye gari pia ile amestakiwa na makosa traffic. Tusisumbua watu, mtu anajua ile matatu wanapendanga, kuna wale wanapenda nganya, wale wanapenda Nissan, kuna wale wanapenda Uber, so usilazimishe mtu, wacha mtu aende mahali anaenda kwa hiari yake. Oho arutete mukana kuri aria mari thitĩnji-inĩ ĩno akiuria gĩko ta gĩkĩ kwaga gwĩcokera. Ungeangalia vile picha ilikuwa inakaa, hiyo ni hali ya kueneza crimes within the area. Yo mtu kusukumwa, kushikiliwa, kulazimishwa kuingia in the process, some other people would take advantage na kuweza kumpora, aipiwe pesa, aipiwe simu na mambo kama hiyo, ambaye ni tabia ambaye hatungependa irudiwe hapa Ongata Rongai. Mambo yale tuliona yakitokea jana, hayo mambo ningependa OCPD tuwe na mkutano na hao vijana. Manake najua kila mtu anatafuta unga. Na mimi naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu alipotuumba aligawia kila mtu chakula yake. Maretio hindi ya uruguria wa container ya borithi iria irikitie guthondekwo ni anyitite mithitĩnji-inĩ ĩno kuma riria yacinirwo hindi ya mururungano wa mwaka muhituku, makiuga ni guteithĩrĩria hanene hari kugacirithia ugitĩri. Container iria twekirite haha mwaka wa 2015 ya gwikira security area no ya Ongata Rongai umuthi thutha wa gucino hindi ya maandamano ni acokererio uguo yagirire, na njokerie ngatho thigari citu cia Ongata Rongai division ni wira mwega uria mararutira andu a Ongata Rongai. Nao wako hapa wanaogopa, wanasema itakuwa ni pahali yao ya kuwekwa, lakini tumeongea na wao tukasema hii ni security station ambayo ni ya kulinda amani, si ya kuchokoza vijana. Koguo Ongata Rongai ni ikoretwo ikinyite category ya 24 hours working economy na nitucokagiria Ngai ngatho ni undu wa uguo. So
so henderia turamiagite niturakorwo twina wasiwasi muno no rikumania ndagikeno gikeno gitu ni giacoka. Hapa pamefunguliwa, pako na maaskari, watu watakuwa wanasnatchwa, walikuwa wanasnatch side, wanapita hivi mbio, ama wanaiba hivi wanapita hivi mbio, maana kukuwa na security. Lakini sasa tunajua venye imefunguliwa itakuwa na security. Gerifotera Inoro FM kuma Rugai Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiari. Kenda iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi pressure back to school nirahinyiriria budget ya gwaku mucii. Reke tukuhe kihonia urihe fithi uhorerie meciria na Family Bank Pesa Pap mobile loans kana biashara loans niguo twarithie biashara yaku na mbere o gicokagia ciana ciaku cukuru. Arutani ni turamahe check off loans cia kuriha nginyagia na mieri 132. Riu eherera kubanga raini riria urareha fithi amu no urihe na Family Bank Pesa Pap mobile ona kana online banking oreo. Huthira Family Bank Visa ona kana Mastercard ugeka shopping yaku ya cukuru hatari marihi o mothe. Cagura Family Bank umuthi tukuhuthirie muturire. Cerera ruhonge rwitu o ruothe. Hura 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari, ngwenda thikĩrĩrie wega, tondũ rĩu MyMobi nĩ agerithĩtio makĩria. To gũkorwo hihi mwana nĩ mũrwaru, ndũrĩhĩte nyũmba, kana hihi hena bata mũhiũ wĩyumĩria, riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo, kũihũrithio maratathi maingĩ, na gũthiĩ wabici ya HR agwĩkĩrĩre kĩrore nĩguo hetũkĩrio rũni rwaku. Kwa MyMobi, we nĩwe ũrehetũkĩria ngombo kũgerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ no gaikirio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau na tathikĩrĩria haha gũtirĩ kuga payroll nĩ hinge mũthenya o wothe mathaa o mothe no ũkombe. MyMobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 20,000. Marĩhi namo no ũrĩhe mbere na M-Pesa ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre, oya thimũ o rĩu ũhũre *531#. MyMobi, now you are in control. Hora *531# oreu. Oshina. Ewangai Yene nogete igweterera Nangoja humiza matumbo Wendo ni muhiu takagwatira Saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao Thitima yakwa nerohagia mundu Gitanda giakwa nikia ngorofa Saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Witaga switi ukamboeka Nakwira I love you ndwendaga gucokia Uherithagia na wendo niki Saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao Thitima yakwa nerohagia mundu Gitanda giakwa nikia ngorofa Saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Gatosh Salimiana chaka Yene ngwendete na ndwĩtĩkagia Twaira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko Cenjia meciria uhe kamweke
Saria muthenya ukengunie wendo. Saria muthenya ukengunie wendo. Yeuke gwakwa ngwanie thiko ya mbao. Thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ. Gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba. Saria muthenya ukengunie wendo. Saria muthenya ukengunie wendo. Wajiko wa sunset Nũthĩithie ũyũ Niĩ ndirĩ mũru Ndũgetigĩre Ndĩwa kanitha na nĩ nyinaga kwaya Ndingĩenda kwĩhia Ngai arakare Saria muthenya ukengunie wendo. Saria muthenya ukengunie wendo. Yeuke gwakwa ngwanie thiko ya mbao. Thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ. Gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba. Saria muthenya ukengunie wendo. Saria muthenya ukengunie wendo. Saria muthenya. Saria muthenya. Yũka gwakwa nĩ wa kanitha. Nĩ wa Ngai. Wakwĩrwo all about Studio 56 Madebe Saria muthenya Niende muthuri wene na ndirĩ na poroje. Goshina Niende muthuri wene ndingĩtua matanja wa etagwo Epa Maina on a Saturday evening. Happy 2026. Niende muthuri wene na ndirĩ na poroje. Niende muthuri wene ndingĩtua matanja wa thingira. Niende muthuri wene ti wega kumanja ya kĩhiko. Ũrathũkia kĩongo nĩkĩ ũgetha ndebebe ũngame. Nanga nĩ ũrĩ kĩnunuo ũngĩoya mĩcara ĩno thimũ. Ũnjĩraga ndaci nĩthiraga ngeithagia endia a makara. Nĩtuagwo gwĩtenania na wĩ mũbatari-inĩ kakara. Niĩ ndũkũndua sponsor caria barubaru kĩũike. Muthuri wene kairĩtu ndiganie. Ndigathangania kana hihi njoke na thutha. Ĩ mũrũme gũtirĩ kĩndũ ngĩnũmanie. Wĩina cia mũtumia na cia ciana ciakwa. Nĩ muthuri wene kairĩtu ndiganie. Ndigathangania kana hihi njoke na thutha. Ĩ mũrũme gũtirĩ kĩndũ ngĩnũmanie. Wĩina cia mũtumia na cia ciana ciakwa.
ngoma mutumia araukaga kangagura kiumagara ndesambamba ciana kanderera wega na mĩtugo ya ũngai nĩahũnagia mwĩrĩ na ngoro na meciria ngahorera ũrĩa wonete mũtumia nĩrete kĩndũ kĩa bata nyoĩ harĩa hambatagwo ngarenga ũrũrũ ngakomia mĩguĩ nyoĩ harĩa hambatagwo ngarenga ũrũrũ ngakomia mĩguĩ kĩkĩra tũma mecirie ndiganĩire gwakwa na mũtumia wakwa ndingĩmũiganania na mũiki ũngorona cenjetie nĩ kwĩhotha kĩnerera ciana nĩarũgamaga na niĩ mahinda me mothe nĩ mũthuri wene kairĩtu ndiganagania kana hihi njoke na thutha nĩ mũrũme gũtirĩ kĩndũ ngĩnũmani wĩino cia mũtumia na cia ciana ciakwa makariri habrakadabra kamagora ndagaria maiketie matuko kama ingisa na kereu tulinda tokutwa mangere mono gwo maga kwa isere omuthiurura karita agatepa mwagatemucie warenga kebeti mulekanya tangi mayo ile na urunawe ndinge otana tikorega ile na urunawe ndinge otana tikorega niende muthuri wene na ndire na apology muthuri wene ndigetwa mataja wathingira etagwo efamaina rwĩmbo rwĩtagwo mũthuri wene nĩ thaa kenda ndagĩka 21 mĩtambo nĩ ya Inooro FM nĩ gũcina tũracina nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩgetha nake mũgũrwe wake Roiro akorwo akĩingĩra nake nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ tũingĩre kũrĩa mathako-inĩ iharo-inĩ ũmũthĩ ndaigua ta ndĩna love love. I do. Ni undu winya kurugamia mundu na kumwira ati ni uramwenda no meciria-ini tombo wothe gorwe koragwe ciwĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawengi ya wendo tũcemanagia ngariri matagĩtono ngona ndaitarĩ ithori tokona ndĩ kĩũgũ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatĩana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumũre
nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka. Kanitha-inĩ o kiumia mami anjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ ũkĩhingwo maitho niĩ ndihingaga ũrotaga ngera Ngai ndathimĩraga nĩ wĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tũkutendereza nja wa kanitha na kwĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkenia maithori acirika makĩgega. Kateana nĩguo wakĩrĩire wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke ũnyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka. Gĩthimi-kĩa mũndũ ũmwe ngomaga twekia kahuru njĩra njangiri bote o hwaĩ-inĩ gĩtanda-inĩ ndĩgaragaragia ngoria Ngai kĩũria werũ-inĩ arandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ iguku ũitangamĩra. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke ũnyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka. Nĩguo wakĩrĩire wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke ũnyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka.
wanye no kwini turenda gari yakwa jero kujare sina sini kiboko yenu mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda ikwenda dirida wala mwade kwa madengade amere mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda dari ruane shosho monare abokoro na idena odomwe mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda Witane mugairi kwambare agethambo kange mano thoni mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda wamwangi wanyaga dingori rotukune jare rometha mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda inyaga na inyane korero wega na irio ciage koyo mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda terere togotia ndo mango asena ikwazoro ago kio mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda Yareiro ke voi mosie wa siobani ne kyande kyobani mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda yakereiro kabyo dige vie mogoda na dige dioroe mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda igeiro iturenge nena kya moranga digeri kashania mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda natimare diva natima komandi digeri karore mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda Nande mwetere garo mero kyara mero dige ikamwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda itone inaga rogiri rotigwatagania na kyaya mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda Mare omobi mare na gekoyo mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda Ndere tuname tugaya gekoyo ne baba na maito mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda Igakoria ndendere teta mathenge kaede agake mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda Ndere tuonaini ya marigo na jae no shoro wangoya mwagora asiake ndaga aseni gaote yake sokie ndoro wanye no kwini turenda Nandathie gũcoco ndĩitare njogo na marigo meru mwagora
agero nere taige komiti suicide no ndaririkana ndoito Ndarisaidi kuhorera aende tiondo Padre ore agero de nguga tiondo Padre ore agero de Tima etio toma de kone moigaga Namagatara twerane Nakwandire geni nera kimena doito narata ona diendaga kumona Gereria tugogo Kenya Aende tiondo Padre ore agero de nguga tiondo Padre ore agero de John Mfalme Gatodo koera watia Menya tu korea wathire Ngoro yakwa iganire Kambiriria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala Ndanire muguruki Ndoire ndĩroreirwo bara Aende tiondo Padre ore agero de nguga tiondo Padre ore agero de Baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares Warikaire tu kamere ndakuonaga ngaiganĩra nyuma mũrwaru ngaona Waingĩrĩte mĩkiha-inĩ ũgĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra Warikaire tu kamwanya aende tiondo Padre ore agero de nguga tiondo Padre ore agero de kwenda na tima etio doma de kone moigaga Namagatara twerane Ndakwendire geni nera kimena ndoito narata ona diendaga kumona Gereria tugogo Kenya Aende tiondo Padre ore agero de nguga tiondo Padre ore agero de Joseph Waita Gaideria Musa Nasiri Umwere ni jibo jibo Kaka Gaideria Karis Mato Max thĩno karĩrĩkũ ona mokeranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoko ũtukũ na wamũrora mandarĩ ona kĩ na ti hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania amĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Ciekena niwe heanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine Ngai imwe nĩo cihoreragia Ucio mũrata mũranyitana na
agwĩkĩtie ũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciekena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ndũkana twĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmũoyagĩra ũngĩigua he kaũndũ arekire ũtanamuorota wĩyorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũcenjie kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciekena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki kuma gũciarwo nginya kũigana arata nĩingĩ mũno ndanagĩa angĩ ndionaga ta tũkoranwo ndonaga tarĩo makanguna kũrĩ nao ndathire na ngoro ũmũthĩ nĩo manyitĩrĩire ningĩ marora maitho nĩ thoni gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciekena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki mũciari ndũkamene mwanake wamwona hakuhĩ na mwarĩguo kana wamwona ũkaima na ithanwa kaba o ihindo matarage kaba ũciaro nano kamũmenya na nĩũĩ kũrĩa ũngĩmũruta kũrĩa ngĩmonanaga na thiri macũngĩrĩro kanjia kwĩrira nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciekena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ĩno nayo gũkĩrũga ngwĩciria nĩ amenya nĩ ihinda rwa mbere tũrũgamio ro ũguo Salim Yanga nĩwe warengeka nĩ tũgũcokereria no reke twambe tũrore marĩa tũthagathagĩirwo wona ciehanda thaa 10 gwĩciria nĩ kĩhoto nĩ amu itigĩtie ndagĩka oro 18 mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'e thagathagĩte mũno no nĩ wega twambe tũmenye marĩa tũthagathagĩirwo ikĩhanda icio 10 mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda ciehanda thaa 10 nĩ ũkũmenyithio atĩ mathukuru no mathiĩte na mbere na gũkũngũiya maumĩrĩra mega ma KCSE ithurano cia atongoria a kĩama kĩa UDA matũra-inĩ ciatigia ithaa rĩmwe itirirwo na imwana 17 nĩ cikĩtio ngono mwena wa Rongai Kajiado igĩcukĩrwo mahĩtia ma kũgucanĩria athii thĩinĩ wa thitĩnji nĩ ciehanda thaa 10 mana mangĩ na njĩra ndaya na Ng'ang'a wa Njoroge macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda Sasa ni kipindi cha kutiriha ni kurekereria turarekereria asante sana ndona mundu rajira ako ndani mundu gwitwa Mwasa alikuwaga driver wa Miai arajira hata yeye yako huko asante sana mundu gwitwa Charlie M ona ni ukirega kuga uguo tukirekereria gocina thaa kenda ndagika 42 guku ni muci wotu ginotana njitagwo Nyoksi wakatane ngatho hare hothe uri harĩ maũndũ twekaga magatuĩka thireti mĩtũrĩre-inĩ itũ
ugatũũro aũkaga na kwĩriraga mũno mũico-inĩ ũkaya kwĩmena wakĩigua thimũ yarĩra ũka mũno waririkana andũ au waimagine ũndũ ũcio ũka mũno waririkana andũ au andũ arĩa woneke kana woikare ũmenyeke kana woikare thamiri nĩ gũcukaga na nĩkĩo monaga ingĩ makĩruta muoyo nĩ kũhaũrwo nĩ ngoro aimagine ũrĩa ekire akaũka mũno aririkana andũ au ona ta akĩmenyeka akaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa pare mũirĩtu watumire ndũgũ na ithe kĩnene anginye gĩkĩra mĩaka ũngĩ mwarimũ wake ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ areyũria kana arute aiguaga rĩtwa ndandi akaũka mũno aririkana andũ au nyina mũria nĩ aũ akaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa Johnny Maina wa Gĩthumo anyuire njoi na kinyime hamwe na wino makĩvacana akiri nginya makĩigĩrĩra mbira ya kũnjipanga ũmũthĩ ũyũ onaga nguo nguhĩ akaũka aririkana andũ au arimũra kana akaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa he mũthuri watigire mũka gũkũ Kenya gĩgĩthiĩ mũrĩmo mũka akĩanjia kwagana na mipango ya kando ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ aiguaga ndege igũrũ ya rurumaka ũkaririkana andũ au semania na nyaciarawe akaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa agĩkete he mũirĩtu wanyendaga no ĩndĩ ndakengenagia gathaithaga twendane akiuga nĩ kwĩũraga njambi ngĩmwĩtĩkĩra nĩkĩonire ũrĩa onire aiguaga karwĩmbo gakwa kaũka mũno aririkana andũ au aigua kanda cia tetũ akaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa koinaina biterirwo nĩ Jesũ rĩrĩa ngũkũ ĩrĩkũga nĩ njũĩ nĩ ũrĩngana andũ makĩamba Jesũ mamũthirĩkagia mũno makĩmwĩraga atĩ erute kana Jesũ akĩaũka mũno aririkana andũ au mũingĩ kwagĩa ndumo rĩmwe ũkĩaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa
handå hau, thank you so very much. Nä mä tambe inoro tå rä kä rä rie tabarä ya gå cina handå-inä ha Wamboi nä getha tå korwo tå kä rä kä rä ria må ndå gwä two Peter Kegia wa Esther niä nyoksi wa katano kå nyitä rä ra nä getha må thenya wa mwambä rä rio tå cokerere nä må ndå ranjete nini unaongea hivyo nyoksi ambe ni hata nimetulia itagwo homa rimwe kuringaga riria utara expect na ndira suspect mo gikunjo muturire-ini wako no tuonanite nake guku mitambo-ini wina gathuri ngwiciria ni ho raumire no the same tunajaribu tunang'ang'ana
Ukaina mogithi onyitaga wega tethika-inio nĩ ũngĩ. Ukaina mogithi onyitaga wega tethika-inio nĩ ũngĩ. Na wenda nĩ ũrimũ-ĩ, ũkamumunyania. Yaciaraire matũ-ĩ, akerekeire omo. Nĩ kũmumunyanio-ĩ, kũmumunyanio. Nĩ kũmumunyanio-ĩ, kũmumunyanio. Aigua Sami wa Transco. Ella Frances Nganga. Ngoja nokete lero nguna mbanda malera konge. Ngoja nokete lero nguna mbanda malera konge. Tera etene mediu inyadio kagere nditi. Tera etene mediu inyadio kagere nditi. Kiriage adorite. Yomekoreranda. Leuno umerie. Akare ogevete. Yene ndaregai. Komumumunyanyo. Yene ndaregai. Komumumunyanyo. Okiyo ndambuga maeme gwiteka matikere moi. Okiyo ndambuga maeme gwiteka matikere moi. Onengo toranduga gone wendo cia wakwa worera thĩ. Onengo toranduga gone wendo cia wakwa worera thĩ. Naende kĩoro-ĩ, kĩrimũ kĩohĩga. Gatũire ũrũgaga-ĩ, mbere ya ndarama. Makundi gacoka-ĩ, ũcio kũmumunyanio. Kũmumunyanio-ĩ, ũkamumunyania. Na mũgũre wa Kariro ameingia rĩu niĩ na niĩ njuge kwa heri ya kuonana. How are you darling? Haya, fine fine madamu. Karibu sana. Kai thauti ũrire. We rĩu nĩ hau ndirenda ndeto nyingĩ ke ngũtigĩra ĩno ya kũhaica rũrũ kinyire Alex wa Jamina kada ciothe cia nduthi kũrĩa Mwea. Ona Choba Junior we mwenyewe rĩ. Rũmũkinyire. No rwake bado niguo. Asante sana, umepelekesha vizuri. Asante sana. Na ithuĩ rĩu nĩtuoka nĩgetha rĩrĩ. Tuingĩre iharo-inĩ. Kabisa. For 4 hours. Yes. I shall be there with them here and for 4 hours. Here seated. Arĩa moyaga noti makandĩka nĩ ũndũ wa my information merũ. Yes. Matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Aranete. Ma student marĩa maraki tũngĩka kĩgeranio mũthĩ rĩ nĩmo mangĩgĩa 84 points. Ndagĩtarĩ Kamau Aranete. Yes, asante. Nike nyinuke ona ndire kuo. Thank you so very much. I am out of the country apparently. No, ndeke tuthi tugethe concussion ni ũndũ wa Monday rũcinĩ. Yes. Thank you and enjoy your Thank weekend. you. God bless you. Have a beautiful show. Thank you. Cheers, mama. Ino nyenda ndarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa angĩ tondũ ndarĩ kĩndũ akamũtiganĩria atĩ kũmenya maica matirĩ mwene no gũkĩa wĩkore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo nĩ kĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatũrĩte andũ mũmũthigari ũthoni magwa macambĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũcike na hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka ngai ndathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka tĩrĩa ya Bishop Beni wanje ICM kana nĩ njiroga tĩrĩa ya jamii njamba ya Mwea Wambuti ũrĩa USA gĩkari kũneneha Ngai Kĩrĩtu gako kũigua ngĩta silai
kanagario gandakayaga rwimbo gakahiũria njuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwimbo rwathira gagĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũtha gakiuga kare ndakwaranĩria nani mabouncer ikĩrega magiana mũno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getĩkĩrio gagĩũka gakĩngeithia kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwahwa kamondina tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩo macaria-inĩ mũndũ ngĩhurĩria Ngai ndathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka tene ya Bishop Beni wanja CCM kana nĩ njiro batene ya jamii njamba ya Mwea Saimo wa Winirosi kuanda ngari teo ya kumaya igwe Tokireko tishipu meri mugwanja na ndio ne mahetia tukimenyithania ciria mĩena yerĩ nawe ndũkĩrũma tĩkaranga nĩ tuonire twĩkio hiki ndeta kĩambĩrĩria na tũgĩbanga mothe wa gũtwara indo tũkahoya ũhiki mothe wa igongona nĩ gwokĩte andũ aingĩ makĩndehe ũthoni igongona rĩgĩtabarĩrwo wega nĩ mũrĩ wa kĩbiro thĩna wokire tũkĩingĩra ngari-inĩ nĩgetha tũinũke gagĩtaho nĩ gĩkari kĩa ng'ang'aĩ ũrĩa wa kĩbingoti Ngai ndathima na ngari yakwa haica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka terĩa ya Bishop Beni wa JCM kana nĩ njiro terĩa ya jamii njamba ya Mwea Very nice. Oyo etagwo mundu gwitwo Choba Junior rwimbo rwake rwitagwo ngari ya kuhaica na rwatukinyiria wego gwo riu cihandite thaa 10 iwa cia hwaini muthio wa Jumamothi tariki 10 mweri-inĩ wa Januari 2026 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũcagũra mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM na kũnyitania na Nyox thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na rĩu ũguo ndaingĩra ũguo kwambĩrĩria rĩu thaa 10 nginya thaa 2 tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa iharo citũ tabarĩra-inĩ ya kwandũka nake Ngai tũkĩhoka nĩ ũkorwo agĩtũtwara no mbere nene tũkwamba gũkorwo tũgĩthomerwo mohoro maitũ ma thaa 10 nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ cihandĩte thaa 10. Good evening. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ mathukuru ngũrani no marathiĩ na mbere gũkũngũĩra moimĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE ithurano cia atongoria kĩama kĩa UDA matũũra-inĩ ciatige ithaa rĩmwe itirihwo na imwana 17 gũikio ngono mwena wa Rongai Kajiado igĩcukĩrwo mahĩtia ma kũgucanĩria thithi stage-inĩ kũrĩa Rongai. We had a total of 406 students and they performed very well. We had plain A's, 82 of them, 150 A minus, 119 B plus, to give us mean of 10.6. Aikohe mwana na hau tondu ringi ni kwena challenge ciana ici igicagura pathways magicagura pathway iria matendaga to matiare no menyo mwana ucio ka guku twina timu itu ya kuma guide mamaikarie thi container area twekirite haha mwaka wa 2015 ya gwikira security area ino ya Ongata Rongai umuthi thutha wa gucino hindi ya maandamano ni acokererio uguo yagirire. Thirikari twamihoya ihakishe thoko ino itu ya Uasin Gishu nigetha atumia aria maregeire kuria kwendia njohi makinyuaga maume kuu moke tauni. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
thukuru nyingĩ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a nĩ irandĩkithirie moimĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE marĩa mararekereirio mũthenya wa ira nĩ Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba. Thukuru cia ndĩ na cia kĩmiceni nĩcio iratongoretie na gũtoria mathukuru marĩa marĩ ngumo ma gũkomwo gĩcigo-inĩ kĩu. Mwandĩki witũ Joseph Wachira agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Tũkĩambia na thukuru wa kũinũkwo wa mũingĩ wa imwana na airĩtu wa Karega Kĩgumo kũrĩa arutwo 182 maikarĩire kĩgerio kĩu. Arutwo 124 nĩ marakinyĩtie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ, kũrĩa erĩ mararĩ na A-, 12 mena B+, 25 mena B rũngiĩ, 48 mena B ya kũruta, nao 41 mena C+. Nakuo Maragwa thukuru-inĩ wa kĩmiceni wa airĩtu wa Emmanuel Senior Secondary ũrĩa rĩu kuma mwaka ũyũ gũkorwo ũrĩ wa anake na airĩtu mũtaratara-inĩ wa Senior Secondary. Makĩria ma nuthu ya arutwo nĩ marakinyĩtie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ. Airĩtu gũkũ magĩka wega mathomo-inĩ ma sciences iria na hau kabere cionekaga gwĩkwo wega nĩ anake. Ongezeka kwa alama zao, kwa mfano kutoka mwaka ule uliopita na mtihani huu tumeongeza alama zetu kwa alama 1.5. Kwa hivyo ni watoto ambao wametufurahisha sana, tunaridhika na matokeo yao na wamefanya vizuri zaidi katika masomo ya kisayansi na pia katika masomo pia ya historia. Kiswahili pia kimefanya vizuri sana. Kwa hivyo ni watoto walioturidhisha. Rũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũgĩkuruhania maumĩrĩra macio na mũthingi wa Gĩkristiano na gũkorwo thukuru ũyũ ũraihĩrĩirie inegene rĩa taũni. Erutanĩria mũno. Then our director onake nĩ ageretie mũno tondũ onake nĩ atuete support, akahe arimũ support, akahe ciana support, gwakorwo gũkũ thukuru maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega. Aikohe mwana na hau tondũ rĩngĩ nĩ kwĩ na challenge ciana ici igĩcagũra pathways, magĩcagũra pathway iria matendaga to matiarĩ na ũmenyo. Mwana ũcio oka gũkũ twĩna timu itũ ya kũmaguide mamaikarie thĩ, mamenye mwana ũcio kĩrĩa arenda we mwenye, tondũ no nginya twambie na mwana tũcoke tũroe mwana ũyũ capability yake nĩ ĩrĩkũ. Koguo rĩu hau mwana tũkamũhe chance ya gũcenjia eke kĩrĩa we arenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ona kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũngũĩri wa moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩu gĩa KCSE no ũrathiĩ na mbere mathukuru-inĩ matiganĩte. Thukuru wa Moi High School kũrĩa Kabarak ũkĩandĩkithia moimĩrĩra mega kũrĩa arutwo makĩria 350 maregwatĩire tikiti wa kũingĩra mathukuru-inĩ ngũrani ma university. Nĩ Robert Wamaina nake akĩmũrĩka moimĩrĩra ma thukuru ingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũranjĩrĩirie mũthenya wa ira thukuru-inĩ ũyũ thutha wa arutwo 82 kũnyita grade ya A+. Arutwo 150 maranyita grade ya A-, arutwo 119 grade ya B+. B+ ĩrarĩ na arutwo 43, B- arutwo 9, nayo C+ na C+ arutwo 3 tu. We had a total of 406 students and they performed very well. We had plain A's, 82 of them, 150 A-, 119 B+, to give us mean of 10.6. Arutwo aya makiandĩkithia grade ya A- na pointi 10.599. Ndeto ĩrĩa makũngũĩire na njĩra nene. Through the grace of God, I managed to get A of 82 points. I'm very glad. From this school, it's a very great school, and that's why I got these points. I managed to get an A- of 74 points, which I really thank God. What I can say is I really like to thank my friends who we really supported each other. Mwena wa bahati thukuru-inĩ wa Nesta wa imwana thukuru ũyũ nao no kũrũhia kũrũmĩrĩra maumĩrĩra mega. Ũyũ arĩ ũmwe wa arutwo arĩa marandĩkithirie grade ya A- arĩ na kĩoneki gĩa kũingĩra university gwĩka maũndũ megiĩ watho. Nĩ niĩ ndĩrakenerera maumĩrĩra ma mwaka ũyũ marĩa ndĩnyitĩire grade ya A-. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho gwata arimũ akwa arĩa mathomithĩtie nginya gĩkĩro kĩu. Nĩ tũkenete mũno ta group ya Anesta Group of Schools nĩ ũndũ wa matokeo mega tuonete. Ciana citũ nĩ ikoretwo cigĩka wega tondũ so far nĩ tuonete A plain 3 cia point 83. Maũndũ ti ngũrani mũciĩ-inĩ wa Naikuru thukuru-inĩ wa Shinas Girls arutani magĩkũngũĩra kwĩyũkĩrĩria kwa airĩtu thukuru-inĩ ũyũ thutha wa kĩhĩri kĩa mĩaka matarĩ na maumĩrĩra ma gũkũngũĩra. Twĩna gĩkeno tũgĩcokeria cio ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria. Ndio performance.
This year results has been good, and it has been due to the hard work of the teachers, the students of last year, and I want to thank each and every stakeholders who participate so that we get these good results. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ ithurano cia kĩama kĩa UDA kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atongoririe arũmĩrĩri a kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kũnyita itemi harĩ ithurano cia atongoria a kĩama kĩu matũũra-inĩ. President acũkeire kura yake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kailer gĩcigo-inĩ kĩa Ainabkoi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ithurano icio iratabanio kaunti-inĩ 20 cia itaro cia Mount Kenya na Rift Valley. Mwandĩki witũ Sam Njuguna akĩmũrĩka ciĩgiĩ ithurano icio iria ciatigia ithaa rĩmwe tu nĩgetha itirĩhwo. Iceceni-inĩ 12,800 thĩinĩ wa kaunti 20 mĩhang'o ya gũthura atongoria a kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Mũthĩ wa ira mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ nĩwe Anthony Mwaura nĩarereire amemba a kĩama kĩu mĩhang'o ya ithurano icio ĩgakorwo ĩrĩ ya ũma na waragania na ĩrĩa ĩrathingatithia democracy. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria karu arĩa marĩkĩtie gũikia kura na akĩaria thutha wa gũikia kura yake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Koirer kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ruto augĩte ithurano icio nĩ cionanĩtie wĩhokeku thĩinĩ wa kĩama kĩu na kũhe mũingĩ mweke wa gwĩthurĩra atongoria ao matũũra-inĩ. Kwa sababu tunataka chama iwe inahusisha jamii yote kutoka wazee, kina mama, vijana, PWDs, wafanyabiashara, professionals, wakulima na kila mtu. Na mimi nimefurahi ya kwamba watu wengi wamejitolea, sio hapa peke yake, katika counties 20 katika taifa letu la Kenya. Kufikia jana tulikuwa na candidates kama hawa wetu tumewapigia kura hapa. Oroho president no atũgĩrĩtie arĩa meyumĩrĩtie kwĩtahĩtanĩra iturwa itiganĩte kĩama-inĩ kĩu, akiuga ikinya rĩu nĩrĩonanĩtie wĩhokeku wa amemba a kĩama kĩu na mĩthingi ĩrĩa kĩama kĩu gĩkoretwo gĩgĩtwarithia na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri kuma harĩa thĩ gũthiĩ nginyagia gacũmbĩrĩ kana nĩguo bottom up. Nĩ mĩhang'o na ĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Kwa majina ni Dorcas Gadhere, nominated MCA hapa Nakuru Town East. Kuna kituo hapa jirani cha Langalanga primary, hakuna station pale na kuna wapiga kura pale. Hamwe na atongoria a kĩama gĩkĩ na arĩa marĩkĩtie gũikia kura nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kapseret Oscar Sudi ũrĩa ũtũgĩrĩtie mĩhang'o ĩyo, akiuga thiĩte na mbere na gũthaganio gũtarĩ na ngahĩha oro ciothe. Tuanze kutengeneza chama across the country kwa sababu najua uchaguzi unakuja next year mwezi wa 8 na ni vizuri kila mtu ajipange. Ihinda-inĩ o rĩu Sudi agĩikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kũiyũkia mĩeke ya ũtongoria bũrũri-inĩ makĩria meharĩrĩria-inĩ ma ithurano cia mwaka ũkĩte. Kuna vijana wengi wako na ID lakini hawana kura. Tuko na vijana wengi hawana ID na hawana kura. Hii ni wakati ya vijana. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo ithurano ici no igũmĩirwo nĩ mĩhĩnga thĩinĩ wa icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Kakamega. Amemba a kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mumias cia irathĩro magĩcakayanĩkĩra maugĩte kũrĩ na ciĩko cia ungumania oro ũndũ ũmwe na ũkĩrũku wa mawatho ma ithurano. Gĩceceni-inĩ gĩa gũikĩria kura gĩa thukuru wa Mugambira Comprehensive, amemba a kĩama gĩkĩ nĩ marũrũnganire kũrĩa mahamũrithirie maabitha a ithurano makiuga kũrĩ na maroro oro ũndũ ũmwe na wagarari wa mawatho ma wĩikia wa kura. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũkiuma gũkũ Nairobi tũingĩre Uasin Gishu kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩranĩire gũtũgĩria waragania ũgai-inĩ wa ibanda cia kwenderia thoko-inĩ ya irio ya kũrĩa Eldoret. Gavana Jonathan B oigĩte onjoria arĩa mathamirio nĩguo kũhe mweke wa kĩwatho kũheo mĩaka 3 mĩthiru nĩo mekũheo mweke wa mbere. Arĩtie rĩrĩ mwaka wa thoko ĩyo werekeire kũrĩka nĩguo kũhingũrĩrwo mũingĩ gũcokereria mĩhang'o ya biacara. Salome Mũrugi nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B augĩte atĩ thoko ĩyo ya kĩrĩu nĩ kũruta mĩeke mĩingĩ kũrĩ ahũri biacara aingĩ na akongerera atĩ ona mbeũ njĩthĩ nĩ makũheo mĩeke thoko-inĩ ĩyo nĩguo nao mahote kuoerera mĩtũrĩre yao. Wafanyabiashara wote Eldoret waingia hapa ndani. Na tunasema we very fair. Wakati tunarudisha watu hapa, tuko na record ya wenye walikuwa hapa kabisa. Tuko na majina yao, tunajua wanakaa kwa gani.
kuhakikisha tunaanzia hawa kwanza. Pia tutaanzia wa mama na vijana, pia tunataka kuwapatia uwezo kufanya biashara. Stores tutawapatia vijana wetu hapa, wao pia wajifundishe kwa wafanye biashara. Na mimi ninaheshimu wafanye biashara sana. Hau kabere atumia amwe kaunti-inĩ oro ĩno nĩ makoretwo magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kũruta mĩeke thoko-inĩ ĩyo kũrĩ atumia arĩa matiganĩirie biacara ya kwendia njohi cia ibango nĩguo nao mahote kuona kũndũ gwa kwĩyethera hamwe na bamĩrĩ ciao. Thirikari twamĩhoya yĩharakishe thoko ĩno itũ ya Uasin Gishu nĩgetha atumia arĩa maregeire kũrĩa kwendia njohi makĩnyuaga maume kũu moke taũni magĩe na ũndũ marĩkaga kũona kĩndũ gĩa kũrĩa na mbeca cia kũrĩha nyũmba na cia gũthomithia ciana ciao. Na ndahoya thirikari atumia acio makĩrutwo kũu makaheo kagĩna. Ombi langu ningeambia serikali waharakishe hiyo soko ikaweza kukamilika na haraka na wakaweza kukumbuka hawa mama ambao wamekuwa katika biashara ya kupika pombe wakakuwa first priority ya kukumbukwa ndiposa wakaweza kujimudu kimaisha na kuwalea watoto wao. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa anake 17 na arĩa maihũragia matatũ thitĩnji-inĩ ya Rongai kũrĩa Kajiado ya rũgongo nĩ maikĩtio ngoro nĩ maobitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩu maracukĩrwo mahĩtia ma kũgucanĩria thii mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcangĩra kana ũgĩcũngĩrĩria indo cia thii gũtarũrangwo, na komanda wa borithi mwena ũcio Benjamin Kiprono oigĩte matigwĩtĩkĩria ciĩko cia kwagagia athii gũtabanio mwena ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Video ĩno na ĩrĩkoretwo ĩgĩtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩyo ĩhotithĩtie maobitha a borithi a Rongai gũikia ngono imwana 17 na mwene ngari kũrũmĩrĩra kwagarara watho wa barabara, na oho athii gũkorwo magĩtetio nĩ kũgucanĩrio na macũngĩrĩra amwe ao kũiywo indo ciao. Kũringana na OCPD wa Rongai Benjamin Kiprono, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũthararia ũgitĩri wa mũingĩ. Na tuliweza chukua hatua ya haraka, wale vijana walikuwa wamehusika walishikwa, idadi ikiwa number of 17 touts walishikwa na leo wameweza kufikishwa mahakama. Wale walitikia makosa wamepigwa fine, each has been fined 15,000, na mwenye gari pia ile amestakiwa na makosa traffic. Tusisumbua watu, mtu anajua ile matatu wanapendanga, kuna wale wanapenda nganya, wale wanapenda Nissan, kuna wale wanapenda Uber, so usilazimishe mtu, wacha mtu aende mahali anaenda kwa hiari yake. Oho arutete mukana kũrĩ arĩa marĩ thitĩnji-inĩ ĩno akĩũria gĩko ta gĩkĩ kwaga gwĩcokera. Ungeangalia vile picha ilikuwa inakaa, hiyo ni hali ya kueneza crimes within the area. Yo mtu kusukumwa, kushikiliwa, kulazimishwa kuingia in the process, some other people would take advantage na kuweza kumpora, aipiwe pesa, aipiwe simu na mambo kama hiyo, ambaye ni tabia ambaye hatungependa irudiwe hapo Rongai. Mambo yale tuliona yakitokea jana, hayo mambo ningependa OCPD tuwe na mkutano na hao vijana. Manake najua kila mtu anatafuta unga. Na mimi naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu alipotuumba aligawia kila mtu chakula yake. Marĩtio hĩndĩ ya ũrugũria wa container ya borithi ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũthondekwo nĩ anyitĩte mĩthitĩnji-inĩ ĩno kuma rĩrĩa yacinirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mwaka mũhĩtũku, makiuga nĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Container ĩrĩa twekĩrĩte haha mwaka wa 2015 ya gwĩkĩra security area ĩno ya Ongata Rongai, ũmũthĩ thutha wa gũcinwo hĩndĩ ya maandamano nĩ yacokererio ũguo yagĩrĩire. Na njokerie ngatho thigari citũ cia Ongata Rongai division nĩ wĩra mwega ũrĩa mararutĩra andũ a Ongata Rongai. Wako hapa wanaogopa, wanasema itakuwa ni pahali yao ya kuwekwa, lakini tumeongea na wao tukasema hii ni security station ambayo ni ya kulinda amani, si ya kuchokoza vijana. Koguo Ongata Rongai nĩ ikoretwo ikinyĩte category ya 24 hours working economy na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. So hĩndĩ ĩrĩa tũramĩagĩte nĩ tũrakorwo twĩna wasiwasi mũno, no rĩ kumania gĩkeno gitu nĩ gĩacoka. Hapa pamefunguliwa, pako na maaskari, watu watakuwa wanasnatchwa, juu walikuwa wanasnatch side, wanapita hivi mbio, ama wanaiba hivi wanapita hivi mbio, maana kukuwa na security. Lakini sasa tunajua venye imefunguliwa tutakuwa na security. Ngĩribotera Inoro FM kuma Rongai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba